Na pia kuwe na wakati wa baridi. Mungu huwa mwema. Eh, kila wakati. Rũcinĩ rũrũ rwega twacemania mwĩroreri akĩgeithĩke na tũkorwo na mũmbunge wa Mũkũrwe-inĩ, Mheshimiwa John Kagucia. Mheshimiwa John Kagucia nĩ wakiri na mbere ĩyo nĩ arakĩrĩ speaker wa mbunge ya kaunti ya Nyĩrĩ. Nĩ egũka nĩgetha tũranie ũhoro wa watho ũyũ wa kĩgĩna ũrĩa ũgakorwo ũkĩarĩrĩrio rũciũ na hihi ũgĩikĩrio kura gĩcibaũ gwa gĩcibaũ. Nĩ egũka agĩtwĩre we nĩ wa mwena ũrĩkũ watho-inĩ ũyũ na nĩkĩ. Naguo mũingĩ wa bũrũri ũmũrie ciũria iria cigũka kũhĩtũkĩra 22 8488. 22488. Mũno mũno ĩyo nĩyo ĩkũhũthĩka orio ciũria nĩ andũ arĩ mwena ũrĩkũ maũndũ-inĩ maya na nĩkĩ, na tũmũthikĩrĩrie ĩ amu nĩwe ũthurĩtwo nĩ andũ a Mũkũrwe-inĩ. Nĩguo niwe mũthure na nĩ ithaa rĩa 2:30 nginya 3:00 tũgũkorwo na mũtarani ũgwĩtwo Esther wa Kĩama tũkĩrora ũhoro wa gwĩtiria marakara. Kamau, andũ aingĩ mena marakara na nĩ tũkwenda kwarĩrĩria ũhoro ũcio wa anger management, tondũ no ũkĩrakare, ũrĩa ũgwĩka na marakara nĩguo ũkoragwo arĩ thĩna. Ũhoro ũcio nĩ mwega mũno wa kwaria wa ũrĩa andũ mangĩtiria marakara, na nĩ ndereti ngwenda Karanja wa Meki amĩthikĩrĩrie na oe karamu andĩke kiugo gwa kiugo ũhoro wĩgiĩ gwĩtiria kĩ? Marakara. Marakara. Ndĩna andũ erĩ ngwamba nĩngwenda kũgeithia mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ na ngo ti ithaa rĩa kũgeithania. Mama Wycliffe, Mama Wycliffe rĩ, nona njamba ĩno twĩtaga Bukayo Saka gũkũ, ĩtagwo Wycliffe Gĩtonga. Wycliffe kwao nĩ kũrĩa Kanyua Bora, Mbere North. Sasa Mama Wycliffe, tuko na kijana yako hapa na anafanya kazi mzuri. Nigetha ndakerwa daima Kenya. Nĩguo. Ali gũkũ tuko na yeye, tuko na hiyo kijana yako inaitwa Wycliffe. Wycliffe Gitonga kutoka Kanyua Bora, mamake, salimika mahali popote ulipo. Nĩ twakena mũno kĩmwana gĩaku nĩ gĩatwĩra. Tũgeithirie mami, onake nĩ shabiki wa Inoro rũcinĩ. Nĩ warĩkia? Ndarĩkia. Tondũ ndoigire ndigagũkararia. Ona riũa rĩngĩtuĩka kĩ ona ona tĩri. Tĩri ũngĩtuĩka cukari, niĩ ona ũngiuga tũtige mohoro tũgeithanie, ndingĩgũkararia. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, ndĩna kaũndũ ngwenda kũgweta ga kuma kũndũ gwĩtagwo Kanjuĩrĩ. Kanjuĩrĩ ũngĩthiĩ Kamau, Kanjuĩrĩ, Kanjuĩrĩ no ũmĩgerere na njĩra nyingĩ mũno. No ũmĩingĩrĩre kũndũ gwĩtagwo Mbarũkũ, ũke harĩa wĩcarĩrie, ũke ũingĩrĩte ũguo rĩu wĩkore nginya nĩ waingĩra Kanjuĩrĩ. No ũgerere nginya no wĩkore wĩ kũndũ gwĩtagwo Ngũrika. No ũgerere njĩra ĩrĩa ĩngĩ ya kuma Tumaini, ũingĩre hau ũthiĩ ũgerere nginya ũikũrũke na barabara ya Tumaini nginya ũkinye handũ hetagwo Kanyĩrĩrĩ. Waingĩrĩra Kanyĩrĩrĩ, ũthiĩ na barabara ĩyo nginya mũico wayo handũ hetagwo Ithagani. Kumbe Kanyĩrĩrĩ, kumbe kũndũ gwĩtagwo Kanjuĩrĩ mũtirĩ rami ona ha. Kumbe andũ a Kanjuĩrĩ mũtirĩ maĩ ma kũnyua, makĩria andũ arĩa maikaraga harĩa handũ hetagwo Maturubarĩ, na makĩria handũ hakuhĩ na ndemu ya Hĩka. Ekire mũno mwega mũndũ ũgwĩtwo Paul Waiganjo nĩ kũndwara mwena ũcio. Ndireciiragiria bũrũri ũcio kwĩ andũ Kamau thaa ici matarĩ maĩ ma kũnyua. Na thirikari mũthikĩrĩrie haha, a Kenya nĩ maranegena. Nĩ wega. Na Reke twambe inegene rĩu nĩ rĩiguĩkĩte. Ũngĩikia ritho ngathĩti ya Daily Nation, kanitha nĩ rera bũrũri ũthikĩrĩrie yuthi. Thikĩrĩrie yuthi maroiga atĩa, na mũno mũno ũhoro wĩgiĩ watho ũyũ wa kĩgĩna wa 2024, na thirikari ĩke mĩtũkĩ, ĩke na ihenya, ĩigue nĩkĩ kĩratũma andũ meke maandamano makĩregana biũ na ũhoro ũyũ wa watho ũyũ ũretwo Finance Bill 2024. Kanitha nĩyo ĩikĩtie mũgambo ũcio na ĩkera borithi kana andũ a security matikahũthĩre hinya mũkĩrũku hĩndĩ ĩrĩa megũcemania na andũ arĩa mareka maandamano, amu mareka maandamano ma thayũ. Ira ndĩrarĩ kũrĩa kũrĩa mũndũ mwena wa Nyahururu na President William Ruto nĩ araigire nĩ arakenio mũno nĩ rĩrĩa athiĩte maũndũ makwa. Nĩ araigire atĩrĩrĩ atĩ nĩ arakenirio mũno mũno nĩ andũ ethĩ ũguo meyumĩrĩtie gũtetera ihoto ciao, na araiga nĩ egũikara thĩ maranĩrie. Hau nĩ ũkuona mbica ya mũkenya wa mĩaka 30 ũretwo Cloud Mwabingu na andũ angĩ ũguo mahũrĩtwo mbica makĩruta thakame kana mathiĩte kũheana thakame yao nĩgetha mũndũ ũgũtihio maandamano-inĩ rĩ, gũtikerwo atĩ gũtirĩ na thakame ya gũtangĩkĩra mũndũ ũcio athiĩ thibitarĩ. Rĩu nĩ mũthenya wa ira makĩheana thakame yao na nona mareĩta "Mimi ni shujaa". Na nĩwona andũ ũrĩa mebangĩte mena maũndũ mao mothe, yani ũrĩa mebangĩte maũndũ maya mao mebangĩte from nĩ mekĩte details ciao kuma kĩrĩa gĩothe kĩngĩbatarania na mathĩna marĩa mothe mangĩkorana namo rĩrĩa megũkorwo makiumĩra bara. No nĩ ũraiguire kũrĩa irwo matikahũthĩrĩrwo hinya Mũkĩrũku. Tondũ nĩ kĩhoto kĩao kumĩra na gũtetia thirikari, na andũ aya maraigire matiratetia thirikari atĩ nĩ ũndũ wao enyewe, maretetia nĩ ũndũ wa nginya rĩu nginya lost generation, ona nginya andũ arĩa akũrũ nĩ mekũgunĩka na maũndũ mamwe andũ aya ethĩ mareka atĩa. Maratetia kana marenda mahingio. Kwĩna borithi atatũ maramũrirwo arĩa megũtongoria mbũtũ ya Kenya ĩrĩa ĩgũthiĩ kũiga thayũ kũrĩa bũrũri wa Haiti. Mũnini wa mũnene wa borithi etagwo Nuru Gabou. Nĩ nĩ ũgũtongoria ũhoro ũcio marĩ na Samuel Chebet ũrĩa nĩ head of operations kwa GSU na Geoffrey Otunge ũrĩa nĩ mũnene wa operations kwa thigari cia AP. Acio atatũ nĩo mamũrĩtwo gũtongoria mbũtũ ya Kenya ĩrĩa ĩgũthiĩ Haiti. Na nĩ ndona mũcara nĩ mwega tondũ kwa mweri nĩ marĩheagwo allowance ya gatagatĩ ga ciringi mirioni 1 nginya ciringi mirioni 1,500,000 gũtongoria mbũtũ ya Kenya ĩkaingatane na barbecue kũrĩa bũrũri wa Haiti. Barbecue nĩ mũndũ ũtongoragia gĩkundi kĩu kĩragwo nĩ gĩa itoi kũrĩa bũrũri-inĩ wa Haiti, na toguo akiuga ciringi mirioni 1 kana ngiri nginya 1.5 million nĩcio andũ acio megũkorwo makĩheo. Ũndũ ũcio ũngĩ, arutani othe a secondary na primary arĩa nene head metagwo atĩa, tũngĩmeta kĩ? Ma principals. Ma principals, nĩ maraikũrũka kũrĩa Mombatha kiumia gĩkĩ. Thaa icio no ũngĩbatara mũgithi wa gũthiĩ Mombatha ndũngĩona, nĩ mĩbuke yothe. Ona gwa gũkoma Mombasa mĩkawa nĩ mĩiyũru. Tondũ ma principals ma megũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Sheikh ya Head Hall, kũrĩa megũthiĩ na mbere na megũthiĩ kwarĩrĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa marĩa marahutia sector ya gĩthomo. Ririkana ciana citũ nĩ irathiĩ kiumia kĩgima midterm. Yes. Na me high school kama matietagwo Gen Z. Metagwo Gen Alpha. Koguo Gen Alpha karibuni home, ũrĩa mwagũtigire tiguo kũrĩ. Haya. Ngathĩti ya The Standard ĩrauga maandamano no megũthiĩ na mbere kana ũregani no ũgũthiĩ na mbere. Yes. Rĩrĩa mbunge magakorwo magĩcemania mũthenya wa rũciũ kwarĩrĩria watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024, Akenya no marathiĩ na mbere na kũheana mũrũgamo wao wa kũregana na kuongererwo kwa magoti. Mũthenya wa ira nĩ marakiumĩrire kanitha-inĩ na kũrĩa kũngĩ andũ marakĩrĩ kũhoya na marakĩanĩrĩra mũrũgamo wao wĩgiĩ kũregana na watho ũyũ. Nake President William Ruto arĩ kũrĩa Nyahururu nĩ araugire nĩ ekũmathikĩrĩria ona gũtuĩka nĩ araugĩrĩirio. Nĩ egũthikĩrĩria no nĩ arakiugĩrĩirio. Njoroge ndona hau kĩanda andũ arĩa maretha gũthurwo KTDA rĩ. Atĩ they are splashing millions. Marahũthĩra mamirioni ma mbeca. Atĩ they have splashed na marathiĩ, they are crisscrossing 54 KTDA factories. Makĩrutaga mbia, marakua mbeca na makonia, andũ arĩa maretha kũrũgama ma director ma ithei cia macani. Nĩ ũcemanĩtie na ũmwe wao hihi? Aca, acio mena mbia ndicemanĩtie nao, na no nyende gũgĩcemania nao tondũ rĩrĩ. Mbeca ici rĩ, Itirega gũtirĩ mũndũ ũngĩtiga mbia. Nĩguo, tondũ no ndũĩ gũkũringana kana kwanyu gwĩ gĩthĩi kĩa macani. Gwitũ gũtirĩ macani. Rĩu ithuĩ ma nũ ũkarũgama gwitũ narĩ watwo waru. No rĩu mũkĩmenyerere arĩmi mwakĩheo mbia mũtigatige no mwatue gũthura mwĩke atĩa? Mũthure rĩu, mũndũ, rĩu nĩ mũndũ agaikia ritho akeyũria mũndũ ndathura rĩ, nĩ ekũndeithia. Mbia ndũgatige, no ũgĩikia kura wĩikie kura na kĩ? Na kĩhoto. Yes, na Atĩ na ũgĩ. T candidate splash millions. Millions. Narĩ korwo potato candidates. Splash millions. Kana cabbage candidates. Na carrot. Kana milk. Itũma gũtikorwo ithurano. Rĩu ingĩrĩ kũu. Ngĩgĩteithio ũmwe agĩtuĩke director. Haya, rĩu kũragĩcoka hau kando nĩ ũrona kĩndũ gĩtagwo Kogalo. Kogalo crowned KPL champions. Nĩ kuga atĩa ũguo? Kogalo nĩ timu ĩtagwo Gor Mahia. Gor Mahia nĩ maraheirwo ngerenwa ya gũkorwo nĩo ahotani a ngerenwa kana ya ligi ya mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ, nĩyo Kenya Premier League, Football Kenya Premier League, FKF, thutha na nĩ marahotire timu ĩgwĩtwo Bidco. No mũthenya wa ira nĩ maracindĩte tondũ nĩ macindĩte matigĩtie game ithatũ rĩ. Ira ĩrarĩ game ya kũrĩkia ligi. Na mũthaki wao ũgwĩtwo Omala araheo ngerenwa ya gũkorwo arĩ ũrĩa ũingĩrĩtie bao iria nyingĩ mũno kĩmera gĩkĩ kĩa ligi ya gũkũ bũrũri-inĩ. Ndĩrenda kama ũnjokerie na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩa atarĩ hena ũndũ kwenda kũgweta. Na warĩkia mohoro ũhũrĩre kĩũnyũ wa magumu nĩguo aranjĩra. Ena bata nawe ũguo nĩ ũkĩmũhũrĩra nĩgetha mũgĩcire nĩkĩ arakĩenda. Mwĩroreri, karibu sana Inoro rũcinĩ. Twĩre ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire ũtwĩre kũhĩtũkĩra namba ya SMS 22488 ya kawaru nĩ no. Ya kawaru ndũkũheana? Ya kawaru aca. Ũheane namba yaku nĩ ya? Aca, tagũkiuga. Tagũkiuga. We. Njoroge. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Gaka nĩ kahinda kega ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Rĩrĩ gũkoretwo na mbũkĩrĩra bũrũri-inĩ ĩkĩgiritania Ikigiritania na ng'etheri uria utungitio ndereti ya kigina President William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua maugite thirikari iri cemba kunanira njung'wa na ikundi iria ikoretwo igitetia ndereti ino. Oho kanitha wa Anglican ni ugiritie ateti kuhuthira cikaro cia makanitha kuhurira kana kuhura uteti riri ikundi cia andu ethe ikoretwo igitabania mirurungano na kumaugiriria ni kunyita mbaru ndereti iyo. President na munini wake makiuga ati muingi uri uri na wiyathi wa kwiyaria ona tiga thirikari ni yarire mibango miega ya guteithiriria andu ethi. Mwandiki wa mohoro etagwo Peter Mwangi na ari na uhoro ucio makiria. Kanitha wa Anglican Diocese ya Nyahururu nĩ ĩrĩkĩtie kũgĩa na mũrĩithi mwerũ thutha wa mũthikabu Samson Mburu Gacathi kwamũrwo igongona-inĩ rĩrĩa rĩhumbĩtwo riri nĩ President William Ruto na mũnini wake Rigathi wa Gachagua. Nĩ igongona rĩtabanĩirio thukuru-inĩ wa mũthingi wa Starehe kũrĩa kĩhĩri kĩa atongoria a kĩũteti na ndini mekinyĩtie, gũkũ mũthikabu mũnene Jackson Ole Sapit akiima atongoria ya kanya ga kwarĩria kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ. Itua rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ kĩrĩrĩmbĩ gĩthiĩte na mbere gwakĩrĩria kĩgiĩ ndereti ya kĩgĩna ĩrĩa ĩhiũhĩtie ngwatĩro kanitha ĩkĩũria thirikari ĩhorohie ngoro na gũthikĩrĩria andũ arĩa makoretwo makĩregana na ndereti ĩyo. We want to discern what you are saying, and we pray that the Lord will give us a moment of listening to one another and understanding. So to Your Excellency and the leadership of this country, this is a discerning moment. Atongoria mangĩikũrũka maikũrũkia gauge kidogo matige kwĩhũra gĩthũri maranĩrie na ciana ici, ngwĩciria matingĩũka kũnegena korwo nĩ marathikĩrĩrio. Ũguo ta mũciari o ũguo Archbishop Ole Sapit auga ciana ici nĩ ithikĩrĩrio. Hawa vijana ni watoto wetu, tumewazaa na ni watoto wetu ambao tumewalea. Mimi nataka niwaambie hawa vijana wetu, mimi nawapongeza kwa kujitokeza na kushughulika na mambo ya taifa lenu la Kenya. I wish you well, and my wife and I will pray for you to succeed. President William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua manyitĩrĩire mũgambo wa kanitha wa kwaga kũrehe ũteti kanitha-inĩ na oho kũhĩmbĩria mĩario nĩguo kũnina ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo ona gũtuĩka andũ ethĩ marauga he karĩko gatarĩ karahingio. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩwega mũno Peter Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Gĩkundi kĩa andũ ethĩ nĩ kĩreyumĩririe kũrũrũngana nja wa kanitha wa ACK Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa President William Ruto ararĩ mũgeni igongona-inĩ rĩa gũitĩrĩria maguta mũthikabu mwerũ Major Samson Mburu. Mũrũrũngano ũyũ ũgĩtongorio nĩ andũ ethĩ makĩinaga nyĩmbo cia kũmenereria thirikari ya Kenya Kwanza na watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ. Na ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro Macewandia wa Mũrĩithi aratarĩria, nĩ gĩcanjama kĩracũngĩrĩirie mũndũ kana kĩracũngĩrĩirie mũndũ wothe ũraingĩraga kanitha-inĩ ũcio gũthũrimwo nĩ maabithaa a borithi kuma arũmĩrĩri na nginyagia atungatĩri ao. Nĩ gĩkundi kĩa andũ ethĩ arĩa matabanĩtie mũrũrũngano nja-inĩ wa kanitha wa ACK Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia igongona-inĩ rĩa gũitĩrĩrio maguta rĩa Major Samson Mburu rĩrĩa rĩkũgumbĩtwo riri nĩ President William Ruto magĩtwarithia na mbere kambĩini ya kũregana na watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 ĩrĩa manjĩrĩirie kiumia kĩthiru. Ona gũtuĩka matinabeo kanya ga kũingĩra kĩbaro-inĩ kũrĩa President Ouma, nyĩmbo ciao ikũiguĩkaga ona igongona rĩkĩthiaga na mbere. Ũndũ ũyũ ũcũngĩrĩirie rũhonge rwa ũgitĩri kũgatha mĩcibi amu kũthũrimwo kwa arĩa maraingĩra kanitha-inĩ ũcio kuma gwa kĩbinyio kũrĩa arũmĩrĩri a kanitha na ageni gwata atungatĩri a kanitha ũcio matanatigio. Mbere ya igongona rĩu maobithaa ma borithi marĩ na nguo cia raia marararire makĩgacĩrithia ũgitĩri barabara-inĩ na taũni-inĩ ya Nyahururu kũgirĩrĩria mĩrũrũngano ũgũtabanio. Igongona-inĩ rĩrĩ ateti matinabeo kanya ga kwarĩria mũingĩ, wendi wa arũrũngani acio ũkĩoneka kũbingio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wadia wa Mũrĩithi. Nega muno Mercy Wandia wa Murithi. Kambĩini ya kũregana na mendekithia ma watho wa kĩgĩna ĩrĩa ĩratwarithio na mbere nĩ andũ ethĩ mũthenya wa ira ĩrerekereirio makanitha-inĩ. Andũ ethĩ nĩ maroririe kana nĩ morĩtie kanitha gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũrũgama na akenya arĩa maratetia mũrigo mũritũ wa magoti. Mwena-inĩ wao atongoria a ndini nĩ morĩtie thirikari gũthikĩrĩria makaya ma andũ ethĩ na gũkinyanĩria matanya mao. Mwangi wa Maina, mwandĩki wa mohoro, arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Holy Family Basilica ũrĩa ũkoragwo gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, igongona rĩa mitha rĩgũthiaga na mbere o ta mũtugo mũthenya wa kiumia, ĩndĩ namba ya ayuthi yuma nene kuona aingĩ mareranĩte gũkinyia ndũmĩrĩri ya kũregana na watho wa kĩgĩna kanitha-inĩ iria mathomaga. Gatagatĩ-inĩ ka etĩkia kuma na mwanake ũyũ ũrĩa ũkwĩrigicĩte bendera ya bũrũri, na thutha wa mahoya ekinya kĩgongona-inĩ gũkinya ndũmĩrĩri ĩrĩa atinda atumĩirie. Let us stand for Kenya, okay? Mwanake ũyũ orĩtie akenya othe kũnyitana kũregana na mendekithia ma watho wa kĩgĩna, akĩhoka makinya marĩa makinyũkĩtio nĩ ayuthi guothe bũrũri-inĩ kũregana na watho ũyũ nĩ megũtũma thirikari ĩricũkwo na gũteanĩria mendekithia macio. Andũ ethĩ kanitha-inĩ ũyũ wa Holy Family Basilica merĩte atongoria ao gũtingĩhotekeka atĩ kanitha ĩthiĩ na mbere na gũkira o rĩrĩ mũingĩ ũrahinyĩrĩrio nĩ thirikari. For a very long time, the church has been a pillar of justice and a voice of reason. This too is a matter that the church should stand firm in. Your anger and your frustration is valid. Yes. Nakuo kanitha-inĩ wa Nairobi Chapel barabara-inĩ ya gũthiĩ Ngong'u o mũciĩ-inĩ wa Nairobi, magana ma ayuthi mekwĩyumĩrĩtie gũkinya ndũmĩrĩri ya kũregana na watho wa kĩgĩna. Ayuthi aya nĩ matũgĩirio nĩ ũndũ wa kũiga thayũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano rĩrĩ thirikari yũrĩtio ndĩgekĩre mbamba matũ kũrĩ mateta ma ayuthi. Kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ makĩria ma ayuthi 8,000 mekũgomanĩte kĩgomano-inĩ kĩa o mwaka kĩrĩa kĩrehaga hamwe ayuthi diocese-inĩ ya Nyĩrĩ. Gũkũ marĩtie na mũgambo ũmwe makiuga nĩ manogetio nĩ ciĩranĩro itarĩ na kũrĩa irĩ na megũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano matekũrumana kana gũthũkangia indo ciene. Ona thirikari ĩyo ĩkĩingĩra gĩtĩ-inĩ yatwĩrire tweterere, hagwetera nĩ twetereire na tũngĩgakinya kumĩra na nĩ muoyo ona rika rĩrĩ ritũ mũtirĩ mwatuona tũkiumĩra ũguo mũno, so nĩ kũnoga tũnogete nĩ gweterera, so ndiona ta tũngĩeterera rĩngĩ ithuĩ tũgũthiĩ na mbere na gũtetera haki itũ nginya haki itũ yonekane. No ti atĩ gũkirĩrĩria maikare mĩciĩ, akorwo nĩ kumĩra nĩ tũkumĩra, no harĩa tũkuga atĩrĩrĩ irumi tũtigane nacio na maũndũ maya mangĩ ma gũthumbũra thirikari mũno. No ona tũgĩkaga maũndũ mau mothe tũgĩkĩhoya nginya thirikari onayo ĩ hau ũguo, anokorwo nao me wĩra tondũ ithuĩ tũroka na peace. Koguo tukihoya ona thigari icio onao makajari masirahi itũ. Mũthikabu Anthony Muheria oigĩte kanitha nĩ ũrathikĩrĩria makaya ma andũ ethĩ na akenya othe, na ũguo thirikari ndĩagĩrĩirwo nĩ gũteanĩria makaya mao. Oho mũthikabu Muheria orĩtie andũ ethĩ matigatabanie mĩrũrũngano ya irumi, njino na ũthũkangia. With all these young people, we've told them to be strong in their faith. We've told them to be driven by their faith, to be driven by their values, and not to use things and terminologies and slogans that are clearly not positive, they are not godly, they are not value and respectful. When we use those godly values, like today they were saying, kuwa mpenda Mungu ni poa. Yes, yes, that's what we want. Thigari rĩ nĩ citige kũhana ithuĩ ta ciratũhũra na nĩ haki itũ ithuĩ tũroka gwĩtia. Ithuĩ nĩ gũteta tũrateta nĩ kuona nĩ tũkũhinyĩrĩrĩka mũno na finance bill ĩno. Tũgacoka tũkahoya ambunge aitũ arĩa twathurire rũĩ mathiĩ mũthenya wa Tuesday matikanamĩhĩtũkie. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nega muno Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na nĩngwenda twambe tũikirie tũgĩcokeria nĩ gũkuonia nĩ tũgũthomithia ũhoro ningĩ wa hinya wa nenda cia ũkinyanĩria tondũ nĩ iratũmire mũndũ ũmwe wa mbeũ njĩthĩ kana mbeũ njĩthĩ ũgwĩtwo Billy the Goat arekererio thutha wa inegene kũgeria mũtambo-inĩ wa X. Icio tũgĩcokeria nacio, reke twambe tũikĩrie. Miaka 4 ya kujiandaa, miaka 4 ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia, na mwaka huu hapa ndipo mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya redio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live, moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha milii na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Ruhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni 1 ma 1 kwa 1 gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo, na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ, ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marĩnjĩte maigue ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o, bata nĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wa kana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3, tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Thutha wa mbeũ njĩthĩ gũtabania mũcemanio mũtambo-inĩ wa X, makĩenda kũrekererio kwa Billy the Goat, ũrĩa nĩ ũmwe wa andũ arĩa makoragwo na ũrũmĩrĩri mũnene mũno mũtambo-inĩ ũcio wa X. Mathaa manini thutha ũcio nĩ ararekereirio na ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa mawakiri Faith Odhiambo, ũrĩa maranĩirie na njĩra ya thimũ na mwandĩki wa mohoro Gĩtonga wa Wambui, na nĩ ũndũ wonanĩtie hinya wa nenda cia ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Where is Billy? Where is Billy? Thutha wa mbeũ njĩthĩ makĩria ya 60,000 gũtabania mũcemanio kũhetũkĩra mũtambo wa X. Yeah, Billy ako wapi? That's what we want to hear. Makĩrarakwo nĩ kũnyitwo na kwaga kwa Billy Simani ũrĩa ũĩkaine wega ta Crazy Nairobian. Mathaa manini tu thutha wao kwerekeria mathũgũta mao kũrĩ thirikari, Crazy Nairobian nĩ ararekereirio. Ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ video ĩno nĩ ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa mawakiri Faith Odhiambo ndagĩka nini tu thutha wake kũrekererio. I'm safe. Thanks to everyone. Thanks to LSK for coming into the rescue. I'm fine, guys. Tũkĩaranĩria nake na njĩra ya thimũ, Faith Odhiambo nĩ ekĩrĩte mũkonde kũrekererio kwa Billy ũrĩa augĩte arohetwo na gĩtambaya maitho na gũikarĩrio thimiti-inĩ, ona gũtuĩka ndaigana kũmenya kũrĩa ararĩ. Na mageria maitũ ma kwaranĩria na Billy makĩringa ihiga, kuona kũringana na Faith gwa thaa ici kũrerĩkana nĩ atete gĩtaranio kĩa maũndũ marĩa aragereire. When I think he'll later on be able to explain himself, but he says he doesn't know where he was. He says he was covered by a t-shirt and he doesn't know anywhere. He just felt he was sitting in some cold floor. So he doesn't have a recollection. Ona kũrĩ ũguo irabu-inĩ na nyũmba-inĩ itiganĩte cia ikeno hwaĩ wa gũkĩa ũmũthĩ, kũrĩa mbeũ njĩthĩ mathiaga gwĩkeneria, thaa 6 ĩtigairie ndagĩka 1, mĩhang'o ĩrambire kũrũgama ka na ũmwe thutha wa ũngĩ, maranjia kũina nyĩmbo cia kũnyũrũria na kũregana na mendekithia ma watho wa kĩgĩna. Na kũrĩ ũguo kũrerĩkana amwe a Kenya marĩ igweta na ũrũmĩrĩri mũnene nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na arĩa mararĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtongoria mĩrũrũngano nĩ maramũkĩra ndũmĩrĩri cia kũguoyohio, gũkũ angĩ makĩnyitwo na kwaga. Ndeto ĩrĩa ĩkũmithĩtio nĩ wakiri Steve Mbugua ũrĩa ugĩte ũndũ ũyũ nĩ mũgarũ wa watho. Action ĩyo ya thirikari magoretwo makĩnyita andũ ukanotice maranyita andũ arĩa makoretwo on the forefront ya activism ya kũhũrana ũhoro wa finance bill, na nĩ kahabit mareka manjirie kuma Thursday makanyita andũ makama intimidate atĩ no mũhaka ona borithi matĩye watho, mamenye ndũngĩnyita mũndũ ndũrĩ na mahĩtia ekĩte, Ucoke uthie umurekererie ati woiga nĩ wona nĩ wekĩrwo pressure. Kũnyitwo na kũrekererio kwa Billy, gũbangwo na gũkinyanĩra kwa mĩrũrũngano nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mathimindĩte bata na ũritũ wa nenda cia ũkinyanĩria, arĩ rĩo itharaita rĩa mũmwe rĩrĩa mbeũ njĩthĩ mahocetie mwĩhoko wao mbara-inĩ ĩno. Mũndũ wothe ũrĩ mũgarũ na wendi wao aratuĩka thũ yao na gũtũngana na marũrũ mao kuma nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nginyagia mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ. Amwe a atongoria thirikari-inĩ makĩnyuĩra gĩkombe gĩkĩ gĩa kũnyũrũrio. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wabui. Na nĩ wega mũno Gĩtonga wa Mbui, na gũtuĩka ndingĩhota gwĩkĩra ngotoko icio wĩkĩraga ũkiuga rĩtwa rĩaku, na nĩ wega mũno Gĩtonga wa Mbui, tondũ riboti yaku nĩyo yatũtirĩhĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra wona ciehanda thaa 5 na nĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Andũ othe harĩa hothe mũrĩ itegũthutũkania ũ nao kuma ndika twĩna mũndũ wĩ muoyo wa Lost Generation nginya ĩrĩa ĩkuo rĩu Generation Alpha. Inyuothe geithĩkai na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno mwendete ya Inooro rũcinĩ. Njoka wa Gĩthũngũri Dairies geithĩka mũno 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 mũno, na Mashawa Amazing nĩ ndakuona. Mũndũ ũgwĩtwo Mathenge wa Kabiru ndũkĩgeithĩke na ũngeithire mũthuri ũrĩa mũrata witũ ũgwĩtwo Macharia, na Kembũgua wa harĩa Imara Studios nĩ ndakuona harĩa Kiambu ũranjĩra ona we mĩtambo-inĩ ndũrĩ waga kwĩrora tabarĩra ĩno ya rũcinĩ. Wanjunja ndĩrakenire mũno nĩ kũigua kũrĩa Gĩthĩga thitima nĩ iracokire na ũndũ ũcio ũgakĩngenia. Ngĩgĩ wa Kenya itigeithĩka. Mũndũ ũgwĩtwo Renzo wa Kutus, Renzo twetereire mũbira ũkanjĩrĩria, mũbira ũkanjĩrĩria mweri 16 wa August, koguo tũrĩ o kũraihu. Ũndũ to Buda kana Christopher Gĩtaũ geithĩka. Na mwarimu Jagon geithĩka mũno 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 mwarimu. Ĩĩ mwarimu Jagon nĩũthomithĩtie makĩria ya mĩaka 38. Ĩyo nĩyo twĩtaga service to humanity. Geithĩka mũno njũĩ nĩ gũikũrũka mũikũrũkĩte kũrĩa Mombatha kĩgomano kĩa arutani. Mũndũ ũgwĩtwo mwarimu Weston geithĩka mũno, MC Gacohe Between geithĩka mũno, ũranjĩra ngũgeithĩrie Reverend James Njoroge wa PCA kũrĩa Gatanga Parish ũkaiga ageithĩke. Mũndũ ũgwĩtwo Jeanette Gatahi ũranjĩra ngũgeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo atĩa, mũndũ ũgwĩtwo Samuel Mũrĩithi mwene aka nĩguo etagwo Uncle Sams kũrĩa Gĩthũrai 44. Ũcio nĩ mũthuri wa bata mũno na Ngai witũ atũre amũrathimĩte. Nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeanette Gatahi. Tina Christine Mũnene Nyahururu geithĩka mũno, Charles wa Sabasaba geithĩkĩra hau, Roba geithĩkĩra hau, Tende Muturi kijana ya Nairobi salimika sana, nimekuona uranjira geithia Kamau na guku Mathare twi sawa. Andu a Mathare geithikai muno muno muno, na mundu witũ Teddy Muturi geithiria jeshi ya muno cio wa Mathare. Mundu gwitwo Joshua Mwangi Gaturi ni ukundumiire muhari na ndinahota kuuthoma, pole sana tondu tuthomire wa mundu gwitwo Reverend Esrom. Reke thi haria YouTube channel itu ya Inooro TV nigetha hutie andu eri atatu itanaikia mwaro kuri mundu gwitwo Kamau, nigetha na inyue andu aya ethi mukaigua murumbuitio. Ndiramenya ni muroragira Inooro rucini muno. Mama J ni ndakuona uria uraiga ni ndona uria uraiga. Mundu gwitwo Daniel Ndungu geithika, mundu gwitwo Kahuho wa Njoki, Irene Ngina geithika muno wi Durban South Africa geithika, mundu gwitwo Mburu wa Ndugire geithika muno, mundu gwitwo rĩu cenjia gũka nyingĩ rĩu nĩ ikũndengeria. Mũndũ Alex Thindi geithĩka mũno, ũranjĩra ũgeithirie andũ othe a Gĩthĩga. Mũndũ ũgwĩtwo Mũgo wa Mbũrũ wa Mũgo, mũndũ ũgwĩtwo James Njoroge araiga tuko ndani, Joe Stone geithĩka mũno wĩ Johannesburg, na mũndũ ũgwĩtwo Maina TV aranjĩra ekũndũ ĩtagwo Embu Dallas. No ndona mũndũ wĩ bũrũri iterĩka kũigua gwĩtwo Matũ Matũ aranjĩra kũrĩa Cairo bũrũri-inĩ wa Misiri. Geithĩkai inyuothe hatarĩ gũcagũra, ta mũndũ ũgwĩtwo Jimmy Mwangi na mũndũ ũgwĩtwo Joseph Buthia ekũrĩa Gĩthũrai gĩa 44. Asanteni sana nĩ ũrĩa mũnyitagĩrĩra tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ na mamwe ma maoni marĩa mũkoragwo mũgĩtũma makĩria ha YouTube channel ĩno ya Inooro TV nĩ tũmaroraga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũndũ ũgwĩtwo Kamau, hutia andũ maigana ũna nĩgetha tũcoke tũthiĩ kũrĩa ngathĩti-inĩ. Ngwanjia na Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma nĩ aratũruta mahĩtia na nĩ wega. Aroiga kĩgomano gĩkĩ gĩ kũrĩa Mombasa gĩa Kesha, kĩrĩ kũrĩa Sheikh Khalifa bin Zayed Secondary School, nĩ kĩa principals a thukuru cia high, thukuru cia secondary nĩo maracemania Mombasa. A primary na a junior rĩ, acio macemanagia wiki ya mbere kana kiumia kĩa mbere kĩa mweri wa December. Mahĩtia matiuma maitũ mũno, no nĩ twagĩtĩkĩra mahĩtia. Tathoma rĩrĩ hau hekwandĩkĩtwo ĩ, nĩ wega gũcokia mũgwĩ wa ũtukũ harĩa ũrĩ. Hakwandĩkĩtwo atĩa? Thousands? Thousands of learners in primary and secondary schools are set to leave for their week-long half-term break this week, even as over 10,000 principals troop to Mombasa. Unamenya rĩu tondũ junior secondary gũtarwo ĩ primary kana gũtarwo gũgũthiĩ atĩa? Aya, rĩu nĩ twarũngwo nĩ mũndũ ũkoragwo maũndũ-inĩ maya na ngetĩkĩra, etagwo Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma, ndarĩ na ũru, na ũgeithie mũgũre arĩ Atlanta kũrĩa America. Mũhĩa wakwa DP arauga wakang'ethe geithĩkai na mũtindie wega. Onake. Mũhĩa onawe ũtindie wega. Ĩĩ, na ũgeithanie geithania mũciĩ ũcio. Ĩĩ, ngeithi kinya mũciĩ ũcio. Mankush, ĩĩ, ehe ehe, Mankush arauga maũndũ ma rĩu mombe o maitho, maũndũ ma rĩu mombe o maitho. Nĩ Mankush ũratũgeithia na thengio mũno. Good morning kama. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wangeithirie TV-inĩ, wangeithirie mami TV-inĩ, nĩ andũmĩire waru na ngũkũ. Ona ũmũthĩ mũgeithie nyina wa Julia kuma Kaimbaga Olkarau, mwĩre nĩ Sabida nĩ athĩka nĩgetha agĩtũme tũwaru tũngĩ. Nĩ amũtũmĩire waru nona twageithia mami wao wa Julia rĩ, e Kaimbaga Karau rĩ, athire o hau Karau akĩneana waru cithio thĩka na ngũkũ. Rĩu ũmũthĩ maitũ wongerere cia Bidan na cia Njoroge na cia Kamau. Haya, nĩwe wauga ti niĩ. Ĩni, ongerere na nako nĩ akũneana ngũkũ. Rĩu amenyage atĩrĩrĩ, maitũ Julia wĩ Kaimbaga Karau, ũkamenya rĩu wĩna ciana ithatũ na gũkũ, koguo ũkĩnengera Sabidan ũgataraga hena ngĩ erĩ. No rĩu ona tũkĩgeithagia Ene, no aciari aitũ kwaria. na niĩ tũkĩgeithagia aciari acio rĩ, magatũmĩrwo kanyamũ. Of course. Yes, ai, ta rĩu ũreciria niĩ angĩneanĩra ngũkũ ĩmwe na waru irebe rĩmwe ngũmũtũmĩra kĩ? Agatarĩ 10,000 hatarĩ we na faida, nĩ wega gũkorwo na faida. By the way. Aya, atĩrĩrĩ, mũciari angĩkũneanĩra kanyamũ rĩ, ũmũneaga kanene gũkĩra kau gaka atĩa. But anyway, no itherũ ngiuga ũguo, no itherũ ngiuga atarĩ na ciana ithatũ kĩanda, no amami nĩaga mũno, matukuaga na gĩkeno. Asante. Ĩyo ĩngĩ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie nĩ andũ marĩ kũrĩa Nyĩrĩ matongoretio nĩ Njarĩ Beba JB. Arauga andũ a Nyĩrĩ taũni mageithĩke na tunangoja mheshimiwa Kagucia sana wa mũkũrũ-inĩ nĩgetha tũigue maũndũ marĩa egũcira. Nĩguo nĩguo. Ĩyo ĩngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo atĩa, Mr 50 plus, arauga andũ mathikĩrĩrio na andũ mathikanĩrĩrie, na nĩ arakiuga nĩ akũgeithia Mr John Gathige, CEO wa Olin Sacco, ũndũ ũmwe na balozi wa Nembo Professor Paul Kefisho. Nĩguo nĩguo. Maina wa famu nĩ ũmũĩ? Maina famu nĩ ngũmwona kũrĩa Mareira. Ĩĩ, nĩ ũrĩ wamuona na maitho? Ĩĩ, nga nĩtũcemanĩtie nake once. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ akoragwo na rĩrĩ, nĩ agĩire accident ya nduthi na athiaga na wheelchair. Pole sana. Maina wa famu ĩ Mareira. Ĩĩ, he message atũma na njĩtĩkĩria ndikamĩthome on air, no nĩ message ĩtakĩrĩ na ũru mũingĩ. Ĩĩ, one. Ĩna ũru no ti mũingĩ. Ĩĩ, kahanini mũno. Hanini. Nĩ njamba njega mũno, nĩ njamba rĩrĩ, na nĩ njamba yendetwo mũno kũrĩa Mareira. Ũngĩũria mwarimũ Njagoni rĩ, na kũrĩa Maina wa famu nĩ mũndũ wendetwo mũno nĩ andũ aku kwao. Boniface Gĩkandi nĩwe yandĩkaga ngathĩti ĩno ya The Standard. Ndagĩtũgeithia na arauga twambĩrĩre nayo. Twambĩrĩre nayo? Aca, Gĩkandi, tũkwanjia na Daily Nation. Niĩ na ndigire ndigagũkararia. Yeah. Gũkũ tũrĩa gũkũ nĩ tũregete canvassing and lobbying ya magathĩti. Kabisa, tũracokereria na ngathĩti na toguo akĩigua gazeti ya Daily Nation ndio ya kwanza. Na thengio nĩ kuga atĩ ndũkangararia. Ĩĩ. Nĩ ma ũmũthĩ nĩ Monday. Nĩkĩ? Thaa nĩ ĩrĩa rĩrĩ. Ah, saya Monday we igana mweri ũrĩ nja. Ah, mwĩrore, tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ ta mweri kũraya. ũrĩa Gĩkũyũ etaga wa kĩmakia. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Njoroge. Escape to the beach and enjoy amazing discounts at the luxurious Ocean Beach Resort and Spa Malindi, courtesy of View Travel. Book with View Travel and enjoy 3 days at Ocean Beach Resort and Spa for only 43,000 Kenya shillings when you take the scenic SGR route or opt for the flight option for only 52,000 Kenya shillings. Whichever you choose, prepare to be pampered. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 to book your dream beach vacation at Ocean Beach Resort now. View Travel. Dream, explore, discover. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni ũka kwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira ũka kwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed Nĩ Mawega. Ũngĩenda handũ ũkũroka gwaka rũciũ Nĩ Mawega. Handũ hena security na thukuru Nĩ Mawega. Kanitha na thibitarĩ Nĩ Mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa ĩ hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. Tũhũrĩre thimũ 0798 555 444. Miaka 4 ya kujiandaa, miaka 4 ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia, na mwaka huu hapa ndipo mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya redio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha milii na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Twatuire mental health nĩ andũ arĩa marĩ Mathare. Mental health ithuothe hagũtirĩ mũndũ ũtangĩ benefit. Kwĩĩta kamũcemanio, kwĩyũria nĩkĩ kĩratũma njigue ũguo, nĩ ahahĩtanĩire. Yes, kama gĩtũthiĩ ngathĩti-inĩ. Ĩĩ tũcimuramure ta ũrĩa ciandĩkĩtwo, na Ngai atũhe ciugo njega cia kũmuramura, atũikũrũkĩrie roho mũtheru atũtongorie tũkĩmuramura magathĩti maya, amu mandĩkĩtwo na rũthiomi rwa gĩthũngũ na ithuĩ tũkorwo tũkĩaria na gĩkũyũ. Ngathĩti ĩrĩa ĩ metha-inĩ ĩ ya mbere nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ũmũthĩ nĩ Jumatatũ ya mũthia mweri wa gatandatũ, amu ũmũthĩ nĩ mweri 24, ũguo mweri ũgathira Sunday, mweri ũyũ wa gatandatũ. Kuma rĩrĩa thirikari yaigire nĩ ĩrarehe mũtaratara mwerũ wa kĩgĩna, na ũgĩthomwo mbunge-inĩ ya bũrũri, ũtarĩ ũrekwo nginya amendments ona ĩrĩkũ rĩ, Akenya nginya ateti na andũ othe nĩ manjirie kuga mũtaratara ũcio wa watho watuĩka watho rĩ, nĩ ũkahinyĩrĩria mũkenya. Mũthenya wa ira kanitha nĩ ũraririe, nĩ makoretwo makirĩte mũno andũ a kanitha, na marakiuga thirikari nĩ ĩbatiĩ ĩke mĩtũkĩ ĩthikĩrĩrie mateta marĩa yuthi ĩnamo makoniĩ watho ũyũ wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ wa 2024, na kanitha ĩrakiuga onayo ndĩrenda watho ũyũ, amu andũ nĩ mararĩhio igoti ikĩru gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ tũthiĩ page 4, tondũ nĩho tũgũkora kanitha wa Catholic, na ndakora Archbishop Maurice Muhatia, nĩ wa kuma kũrĩa Muhoroni, Kisumu County. Arauga atĩrĩrĩ, we understand that the country cannot be run without taxes. Nĩ tũranyita atĩ bũrũri ndũngĩtwarithio na mbere gũtarĩ magoti. And these we cannot run away from. No ti ũndũ tũngĩũrĩra. We are, however, against excessive taxation. No nĩ tũraregana na ũhoro wa rĩrĩ nginya twĩ kanitha, ũhoro wa kuongererwo magoti matarĩ mi maingĩ makĩria nginya magakorwo nĩ too much, ti mũrigo ũraigĩrwo na ndũngĩhota gũkua mwĩ mũkenya. Archbishop Maurice Muhatia akauga hĩndĩ ĩrĩa gũgwĩkwo maandamano, Njoroge wa Gĩthĩnji andũ arĩa me maandamano-inĩ matihĩtĩtie, mena gĩtũmi gĩa gũkorwo magĩka maandamano. Yes. Amu kũrĩ na mogarũrũku mabatiĩ gwĩkwo nĩ tondũ wa wagĩrĩru wa bũrũri ũyũ. Na andũ arĩa me maandamano-inĩ nĩ magĩrĩirwo makorwo makĩgitĩrwo, na borithi matikahũthĩre hinya mũkĩru kũhũra kana kũingata andũ arĩa mareka maandamano, amu gatiba ya bũrũri nĩyo yugĩte atĩrĩrĩ, ũngĩthoma gĩcibaũ kĩa 37, every person has a right peaceably and unarmed to assemble, to demonstrate, to picket and to present petitions to public authorities. Ĩyo nĩ gatiba article 37 ĩrehete mũkenya kanya. By the way, mũkenya wagĩrĩire kumĩra ũthiĩ wĩna rũtha ona tigwĩtwo nĩtio demonstration ĩroneka tarĩ kĩrĩa tarĩ ũndũ ũngĩ demonizwo kumĩra barabara uge ndũrakenio nĩ ũndũ fulani na ũĩre andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo makĩruta wĩra ũcio nĩ magĩrĩire gwĩka ũndũ ũcio. Ĩyo nĩ kĩndũ kĩa kĩwatho tũthiĩ kũmĩhe marĩtwa moru atĩ demonstration na maandamano maya ti maandamano aya nĩ andũ kwĩyumĩria nĩ kũrũrũngana. No Archbishop Maurice Muhatia ngĩmũkuoti nĩ ararutire mũkana kwĩ yuthi aramera mwĩmenyerere mũno hĩndĩ ĩyo mũkũrũrũngana mũtikaingĩre ciĩko-inĩ ikwagarara watho. Ciĩko ikwagarara watho Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ ta irĩkũ hĩndĩ ĩrĩa andũ marĩ aingĩ me handũ hamwe? Kũngĩkorwo kwĩna kĩndũ gĩkũiywo na gũthũkangio kwa indo tondũ wa mbere borithi no nginya marangĩre indo cia mũingĩ itigathũkio no kũringana na 90% ya maũndũ marĩa monekete mĩrũrũngano ĩno ĩgĩkwo rĩ na nĩ tũrakĩmĩona rĩ 90% gũtirĩ na ciĩko cia wĩkinaĩ. Aramera mwĩmenyerere rĩrĩa mũkũrũrũngana mũtigeke ũndũ ũkuna watho. Mũkana ũcio he bata ũingĩre ngoro-inĩ na meciria-inĩ. Aracoka ningĩ arera ateti aitũ na arera yuthi mũtige kũhũthĩra kanitha gwĩka macindano ma kĩũteti kana gũthiĩ kũruta ndũmĩrĩri cia kĩũteti kanitha-inĩ, both politicians and the youth. Aikorwo aithi matikwenda kwarĩrio nĩ kũringana na nĩ ndĩraiga ici ciugo ciakwa kũringana na Muheria etwo atĩa? Aretwo Archbishop Maurice Muhatia nĩwe tũrakuĩti. Muhatia araiga atĩrĩrĩ, don't heckle your leaders in church, two wrongs don't make a right. Tigai gũthiĩ kanitha-inĩ kugĩrĩria kũnyũrũria kwagĩra kĩene atongoria anyu mahĩtia merĩ matingĩthondeka ũndũ mwega. Na he kaũndũ kangĩ ndacoka ndona borithi nao rĩ maratũmĩtwo kũrangĩra kanitha nĩkĩ? Kanitha gũtiagĩrĩire kũrangĩrwo nĩguo ndona haha nĩ mũtongoria wandĩkĩte ũguo akaiga atĩrĩrĩ, the church will always endeavor to be a sanctuary of all people and remain open to public. Ndũngĩũka uge atĩ kanitha gate-inĩ nĩ kwahingwo nĩ gwekĩrwo watho atĩ andũ matingĩingĩra kanitha. Mũndũ wothe nĩ etĩkĩrĩtio kũingĩra kanitha kana nyũmba ya ihoero atekũhingĩrĩrio kũingĩra. Ndĩreciria ũhoro ũcio woima kũrĩ kanitha wa ĩno ĩ taũni ĩno Holy Family Basilica. No nĩ ndĩrona Most Reverend Philip Anyolo nĩwe mũnene wa kanitha wa Nairobi Archdiocese, kanitha wa Catholic. Yes. Yeah? Anga nĩ kwendetwo gũthio kwĩ andũ mendaga kũingĩra kuo makĩgirio nĩ kũrabangagwo nyamũ ĩretwo occupy churches. Andũ ayuthi aya mararũrũngana rĩ na to ayuthi rĩu tondũ manyitwo nginya nĩ andũ matarĩ ayuthi rĩ nĩ marendaga gũthiĩ nĩ tondũ atongoria macokete kũhũthĩra kanya makanitha-inĩ kũmĩki ndũmĩrĩri ciao rĩu maraigĩte nĩ megũthiĩ mama shout down ĩretwo occupy. Okay nguonete rĩrĩ nguonete ta magirĩtio gũthiĩ kanitha kwĩhitha kuo kana tiguo ndĩrona haha rũgano. The church that church's church proximity to parliament building, he said, caused the police to barricade the road. Hĩndĩ ĩyo nĩ mbere ĩyo no rĩu ira rĩ nĩguo araigire ũguo ira nĩguo araigire. Aya nĩ tũrakĩririkanio atĩrĩrĩ tũrĩ ithuothe wa Gĩthĩnji atĩ twĩna bũrũri wĩtagwo Kenya na bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ witũ ithuothe andũ mirioni 50 akũrũ na ethĩ anake na airĩtu athuri na atumia ona ciana. Tũtirĩ na bũrũri ũngĩ tiga ũyũ wĩtagwo Kenya na rekei tũikaranie na gũthikanĩrĩria na rekei tũkoragwo twĩ tiarĩ gũthikĩrĩria ũrĩa ũngĩ amu tũtikoragwo na bũrũri ũngĩ tiga bũrũri wa Kenya. Na ciugo icio ciario nĩ Archbishop Maurice Muhatia. No he gavana kwĩiga thĩna-inĩ nĩguo ngathĩti ĩraiga, there is a showdown that is looming in Turkana County because this is after Governor Jeremiah Lomorukai banned anti-finance bill protest in the devolved unit. Waiga gavana ndamba kũhauka ndarigwo kana nĩ niĩ. No rĩrĩa waigua nĩ gavana wa Turkana rĩ. Ĩni tondũ ngathĩti ĩrandĩka wega, I'm not thikũ ici nona kĩrĩa kĩho nĩ kĩandĩke. A showdown is looming in Turkana County after Governor Jeremiah Lomorukai kuga gwake gũtigwĩkwo maandamano. The government over the weekend declared that he would not allow anyone to hold protest in Lodwar tomorrow in solidarity with similar planned protests across the country. Governor araugire atĩrĩrĩ mũthia-inĩ wa kiumia gwake Lodwar gũtigwĩkwo maandamano kũrĩa kũngĩgwĩkwo maandamano gwake ndegwĩtĩkĩria. Hau kĩanda rĩ kĩama kĩa ODM kĩrauga nĩ gĩkũingata mũmbunge o wothe ũgũikia kura ya yes uraikirie aria maikirie hindi ya second reading no rucio ngũcio nĩguo ĩgakorwo third reading nĩ gũgũikarwo thĩ Nĩguo Secretary General wa ODM Edwin Sifuna aroiga nĩ thutha wa kura ya mũico kũratuĩka hena final vote, matirĩkĩtie. Wona ũhoro ũyũ warĩkĩrĩra rĩ, kĩama kĩa ODM nĩ gĩgaikara thĩ, moe karamu na karatathi, mandĩke marĩtwa ma nũ ũraikirie kura ya yes. No list yao ĩna andũ 13 a kĩama kĩa ODM maraikirie kura ĩno yes, na nĩo arĩkũ? Nĩo mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge wa Bondo Gideon Ochanda. Kwĩna wa kũrĩa Garsen wĩtagwo nĩguo Guyo Ali Wario, nĩguo ĩ? Ĩĩ. Elisha Odhiambo wa Gem. Kwĩna Bernard Shinali wa Ikolomani. Memusi Kanchori wa Kajiado Central aravotire yes. Christopher Aseka wa Huisero. Oscar Nabulindo wa Matungu araugire nĩ hĩtũke. Johnson Naika wa Mumias West. Na Emmanuel Wangwe wa Navaholo araugire mbirũ nĩ njega, ĩhĩtũke. Kũrĩ na angĩ ta Caroli Omondi wa Suba South. Ado Muhammad wa Wajir South. Kwĩna Abdikadir Hussein wa Lagdera. Na mũmbunge wa Kwamũra wĩtagwo Umulkher Harun Muhammad. Acio othe nĩ megũkinya mbere ya kamĩtĩ ya ODM nĩgetha maingatwo kĩama nĩ ũndũ wa gũikia yes. No kũrĩ ambunge matanaikĩria kura na matirarĩ kuo, either na njĩra ciao cia wara kana gũkorwo nĩ mũndũ ndararĩ gũkũ. A number of lawmakers skipped the voting, with Embakasi North MP James Gakuya ndanaikia kura, Embakasi Central counterpart ũgwĩtwo Benjamin Gathiro, ũyũ nĩ ngũcia nĩ Major Donk, eh? Ĩĩ. Ĩyo ona nĩguo yandĩkĩtwo alias Major Donk, woman representative kana maitũ wa kaunti ya Kirinyaga ũgwĩtwo Jerry Maina, na mũmbunge wa Gũthukio ũgwĩtwo Sabina Chege are among those who conspicuously miss who are among those conspicuously missing from parliament. Parliament. Haya, tũthiĩ page 2. Na kiumia gĩkĩ gĩothe nĩ kiumia kĩa mũcemanio wa principals 10,000 na makĩria a thukuru cia secondary arĩa maracemania kũrĩa Mombasa. Ũyũ nĩ mũcemanio mekaga o mwaka o mwaka, na nĩ mũcemanio wa 47. Ndĩrerwo haha maracemania cukuru ĩtagwo Sheikh Zaid. Na tiarĩ kũrĩa Mombasa mĩkawa nĩ mĩiyũru, ona mũgithi ndũngĩona wa gũthiĩ Mombasa kuma Nairobi. Njoroge ta twĩre thĩinĩ wa paragraph 2 hau kĩandanda, macemania kwarĩrĩria kĩ, nĩkĩ kĩrarĩrĩrio nĩ arutani aya kũrĩa Mombasa, mũcemanio ũrĩa ũkũhingũrwo nĩ Deputy President Rigathĩ wa Gachagua? Megũkorwo mekwarĩrĩria maũndũ megiĩ rĩrĩ na noiga nĩ kũhingũrwo nĩ Gachagua. Paragraph 2 ĩraiga atĩrĩrĩ: critical issues affecting the kĩrĩa ndore irio iria mahutie ta rĩrĩ, ta late disbursement of capitation funds, gũcerithĩrio kwa mbeca iria itũmagĩrwo mathukuru nĩ thirikari, security of teachers in North Eastern region, arimũ arĩa aitũ marutaga wĩra mwena wa rũgongo rwa bũrũri rĩ, na makĩria mwena ũrĩa ũriganĩtie na Cumarĩ rĩ, mathĩna marĩa ũhoro wa ũgitĩri wao. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ the Kenya Certificate of Secondary Education exams, nĩ gũkoragwo na igeranio. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ nĩ preparation for senior school, menya nĩ kũraingĩra junior secondary na senior secondary nĩ kũragĩire, and the conference will end on Friday this week. Hena ũndũ ũngĩ Kesha ĩroiga. Kesha rĩu nĩ kĩama kĩu kĩa arutani acio a secondary. Marauga atĩrĩrĩ, nĩ gũtwarwo mũtambo wa biometric nĩgetha wa gũtambũraga arutwo, wa kũmenyaga mũrutwo. Nona mũtambo tũrĩa tũthĩraga gũthurana, wekĩra kĩrore ũguo rĩtwa na mbica yaku cikoima, nĩguo gũbatarania mũtambo ũcio thĩinĩ wa cukuru citũ, tondũ mũtambo ũyũ wĩtagwo wa NEMIS rĩ, rĩmwe nĩ ũraritũha hakinya nginya nĩ ũgai wa mbeca iria thirikari ĩtũmaga cukuru. Nĩkĩ? Tondũ nĩgetha mwana ekĩrwo thĩinĩ wa NEMIS na atambũrwo na onekane nĩ NEMIS, no nginya mwana akorwo na birth certificate. Na gwĩ ciana citarĩ birth certificate. Ciagĩte birth certificate nĩkĩ? Tondũ kũngĩ nĩ kũrĩhagio mbeca nyingĩ, mũciari akorwo ndarĩ nacio. Na rĩngĩ kana gathire gagĩteo bara, nĩ gĩtwana tũteagwo twĩ tũkenge, na nĩ karerwo rĩu gegwĩkĩrĩrwo kĩ? Ona ĩ haya, ona rĩrĩ nona haha gwĩtio mbeca ta rĩu kiumia gĩthiru, na ndikũtinda ngĩanĩrĩra mũno rĩ, he mũndũ wahũrĩire thimũ ndĩmũteithie na ũhoro wa birth certificate, athiĩte agetio mbeca, akaneana, agacoka agakorwo ndarĩ na fare ya kũinũka kũrĩa ainũkaga, na agĩkĩruta wĩra ũcio na ndirauga ũguo kwĩgana, citiarĩ mbeca nyingĩ, 2,000 ti mbia. Ti mbia cia kwĩgana nacio. Rĩu rĩ, marauga kũrehwo biometric. Biometric nĩ gũteithia o mwana oywo kĩrore, nĩgetha mbeca ikiuma Nairobi rĩ, Nĩ ciramenyeka kĩrathi gĩkĩ kĩna mwana wĩtagwo Njoroge na Kamau. Ni Kamau niĩ na nĩ ngona thĩna. Critical documents ta birth certificate, death certificate na kĩndũ ta ID rĩ, they should be free. Atangĩkorwo mũndũ nĩ gũte atete ya replace, ũngĩte ĩngĩũra rĩ, ũkĩ replace ũkarĩhio, no ũkĩoya rita rĩa mbere rĩ, thirikari ĩgũkũhe nyamũ ici free, tondũ kwĩ mbeca iheagwo cikaheo ministry kũgerera department ici. Mũmbunge wanyu etagwo atĩa? Mũmbunge witũ etagwo Gathoni wa Mũcomba. Gathoni wa Mũcomba oya ũhoro ũcio ũgũthũkia kũrĩa mbunge ya bũrũri. Tũthiĩ page Ĩyo 6. Ni critical and documents cia bata ta gĩbandĩ rĩ, kĩbandĩ, birth certificate na death certificate, ũrarĩhia mũndũ death certificate na nĩ akuire nĩkĩ? Family yayo ĩtigagwo atĩ na thirĩ. Mheshimiwa, tũtwarĩre ndeto icio kũrĩa nĩgetha ihĩtũkio, nĩgetha tũtige kũrĩhĩra indo ta icio cia certificate icio cia ĩyo nĩ department ya rĩrĩ, registration of persons. Nĩ andũ acio nĩo makona wĩra ũcio. Nĩ tũthi page 6 na President William Ruto arĩ gũcemania na Gen Z. Nĩ mũthenya wa ira kũrĩa mwena wa Nyahururu ACK, kanitha wa ACK. Kũrathire atĩa na ũrarĩ kuo? Kũu nĩ ndĩrarĩ kuo. Jeshi ĩrarĩ kũrĩa nja, ndĩragiririo kũingĩra. Jeshi? No jeshi nĩ mbeũ njĩthĩ, nĩmĩte mbeũ njĩthĩ mararĩ kũrĩa nja, nĩ maragiririo kũingĩra nĩgetha matikaugĩrĩrie president akĩaria na atongoria. No ũtongoria wa kanitha ĩyo nĩ ũrambire ũreka ũndũ wa bata mũno kũgerera tũngĩmwĩta rĩu ũrĩa rĩtwa rĩake no tũmwĩtire Archbishop, etagwo Ole Sapit. Nĩguo nĩ Araigire Archbishop Jackson atĩrĩrĩ, Ole Sapit. Gũtirĩ mũndũ ũkwaria, ona gũtirĩ mũndũ ũragĩrĩire kwaria mũcemanio ũcio tiga o president. No after deliberation maraiga atĩrĩ, president tondũ nĩegũbatara mũndũ wa kũmwĩta rĩ, maraiga deputy president, tondũ igua ũrĩa maraigire, ona nĩ araco, ona ciugo icio nĩ araciugire deputy president. Araigire atĩrĩrĩ, Rigathi wa Gachagua, tondũ we nĩoĩkaine ndangĩtuhũka rĩ, nĩkĩo araheirwo kanya ga gwĩka atĩa? Ga kwaria. Ga kwaria. Ona arageririe gũcaria kũhoera mũndũ gĩkanya arie handũ-inĩ ha ambunge. Tondũ deputy, reke njokere, tondũ deputy president Rigathi wa Gachagua ndangĩtuhũka. Ona nĩguo araigire aretĩkĩrio tu kwaria tondũ ndangĩka atĩa? Ndangĩtuhũka, aya angĩ nĩ gũtuhũka. Reke tũtĩtĩrithie, Rigathi wa Gachagua is a truthful man, ndatuhũkaga. Koguo we arerwo nĩ Archbishop Sapit, mũnene, we nĩ ũkwaria, ndũtuhũkaga, aya angĩ atuhũki matikwaria gũkũ kanitha-inĩ. Kũratuĩkire gũtirĩ mũndũ ũkwaria, na ũndũ ũcio wa gũkorwo gũtirĩ kũndũ ũkwaria, rĩu president nĩ aragĩcokire araria, no harĩa nja aima rĩ, reke ngwĩre Kamau, ndĩronire wĩtĩkĩre jeshi ĩno ndĩrĩ na itherũ rĩ, mũndũ arathiaga etereire arakoraga ngari yake ĩtiarĩ. Wĩtagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo whisking. Whisking away nĩ rĩrĩ, Ngari ĩtiarĩ nĩ kũingĩra mũthonge. Ĩ, ngari ĩtiarĩ weherete hau. Rĩu maragĩcoka marakĩrũrũngana taũni-inĩ ĩyo, ndĩramonire makĩrũrũngana taũni-inĩ ĩyo ya Nyahururu. Gacoka ndĩragĩthire na matiarĩ na ũru na mũndũ, no kũnegena mararekaga atĩa? Ta njĩra atĩrĩrĩ, tondũ ũrarĩ kuo, ũũ ngathĩti yandĩkĩte haha nĩguo kana tiguo? Atĩa? Atĩ President Ruto's address took less than 10 minutes. Ndanarĩ ihinda iraihu. He sarcastically acknowledged the youth for coming out to protest against the Finance Bill 2024. Kiugo sarcastic kana sarcasm rĩ, ĩyo nĩ opinion, that's an opinion. Rĩu gũkũringana na mũndũ ekuona atĩa, but nĩaraigire nĩarenda maikare atĩa, nĩaraigire nĩweka atĩa? Maikare thĩ. Tondũ araigire, "I'm proud of the youth and the decision they took to ensure their grievances are addressed." Ĩni andũ ethĩ, ona ithe ndirakwĩrire mũthenya ũngĩ twĩ haha atĩrĩrĩ, ũguo mareyumĩria nĩ megũtũma mathikĩrĩ Megũthikĩrĩrio. Na to gũthikĩrĩrio, nginya ũrĩa marenda mamwe nĩ mekũhingio. Mamwe mamo ndĩrona mheshimiwa Martha Karua hau page 7 akiuga rika rĩrĩ rĩretwo Gen Z nĩo rĩu nĩ makuĩte mũrigo wa liberation. Liberation nĩ kĩĩ na Gĩkũyũ? Nĩ ukombozi, nĩ rĩrĩ, nĩ gwĩkũra mĩnyororo-inĩ. Amu tũtũire mĩnyororo-inĩ kuma o hĩndĩ ĩrĩa mheshimiwa Martha Karua mambĩrĩrie gũtũruta mĩnyororo-inĩ mĩaka 10 mĩthiru. Na Kamau, ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũrore atĩrĩrĩ, mĩaka 32 mĩthiru rĩ, President William Ruto rĩ, arĩ ngurubu-inĩ ĩtagwo Youth for KANU, no amerikana eh? Ĩĩ. Andũ ta James Orengo rĩ, governor rĩ, marĩ nĩo matongoragia ũhoro wa ũregani 1978 kũrĩa University of Nairobi. Koguo hĩndĩ ĩno, mĩaka ĩno ũrona andũ aya ethĩ magĩka maũndũ maya rĩ, ti ũndũ mũgeni mareka. Kĩrĩa mareka rĩ, nĩguo gũtũrĩte na nĩo na bũrũri ũteithagio nĩ andũ aya. Ũguo tũtũire mĩnyororo-inĩ. Tũtirĩ tũma mĩnyororo-inĩ, ona hĩndĩ ya Kĩbakĩ twarĩ mĩnyororo-inĩ. Nĩ kũringanaga, ĩkoragwo rĩrĩ, ĩkoragwo mũrarũĩra kĩ. Tene twarũagĩra, tene andũ marũagĩra wĩyathi wa kwĩyaria, rĩu andũ marenda wĩyathi wa gũkorwo na kĩndũ mũhuko. Nona rĩu tene yarĩ rĩrĩ, tene yarĩ freedom ya speech, ĩyo rĩu menayo. Rĩu tũracaria speech ya rĩrĩ, yani freedom ya rĩrĩ, ya economic freedom. Haya, page 7 turerwo minister wa kĩgĩna Njũgũna wa Ndung'u itua rĩake nĩ rĩgũkorwo rĩna bata mũno rĩa kana maũndũ mamwe nĩ mekũgũithio kana nĩ mekũhĩtũkio thĩinĩ wa watho ũyũ wa ũngania wa mbeca. Bill ĩno ĩbatithĩtio rĩu ĩretwo money bill. Tondũ budget ĩgithĩti ũrathomire budget aratwĩra tũrabatara 3.9 trillion na mbeca iria tũngĩona rĩ nĩ 2.9, koguo trillion ĩmwe ĩ ĩkuma kũ? Nĩguo Kenya maraiga atĩrĩ, ndĩrathikĩrĩria andũ ethĩ makĩũria, maroria ĩkorwo twĩna ciringi 3 rĩ, why are we budgeting for 4 shillings? Haya. Twagĩrĩire kũ budget ici 3 twĩ nacio nĩgetha to live within our means. Rĩu mheshimiwa minister wa kĩgĩna Njũgũna wa Ndung'u nĩ egũcemania na mũmbunge wa Moro Kuria wa Kĩmani, ũrĩa nĩwe chair wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna na mĩbango, nĩgetha moranie atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩehera, nĩkĩ gĩtangĩehera. Amu nĩ tũrabatara mbeca ici. Koguo Njũgũna wa Ndung'u nĩwe ũruga rĩa mũico biũ rĩ, kau no mũbute, no gaka mũtigeke atĩa? Mũtigabute. Tondũ mwabuta gaka rĩ, budget yakwa nĩ ya 3.9 trillion, mũrenda mbeca ici ingĩ ngaruta kũ? Nĩguo rĩu kĩrĩa kĩrĩa kĩrorio Akenya marera thirikari atĩrĩrĩ, andũ aya ethĩ, na ndĩrona rĩmwe kũmwe nĩ marabatara gũthikĩrĩrio. Angĩkorwo tũgũthũkũma ciringi 3 na tũgũra, angĩkorwo tũra budget ciringi 3 na ita wa thendi, that is 3.9 trillion, na ithuĩ tũgũthũkũma ciringi 2 na naita wa thendi, which is 2.9 trillion, why then don't we work with what we have instead of trying to budget for something that we don't have? Ũguo nĩguo kĩũria kĩrĩa Akenya maroria. Nĩ nginyire kwa barbecue Haiti. Nĩkuo ndĩona niĩ. Page 8. Nĩkuo tũratũma thigari 3 nene citongorie thigari cingĩ citũ, arĩa megũthiĩ kũrũa na mĩkora ĩno ĩ Haiti. Mũnini wa mũnene wa borithi ũĩtagwo Nur Gabo na mũnene wa thigari cia GSU operations Samuel Chebet na mũnene wa operation cia AP Geoffrey Otunge nĩo megũtongoria mbũtũ ya borithi ya Kenya gũthiĩ bũrũri wa Haiti. Na borithi ya kawaida arĩa twĩtaga borithi regular matigũthiĩ, gũgũthiĩ borithi a kuma rũhonge rwa AP na GSU. Na mũcara nĩ mwega, tondũ waturanĩrwo tũthendi twaku tuothe rĩ, nĩ ũgũkinya ciringi mirioni 1 mweri. Na to mirioni 1 tũgũkũhe, Kamau, nĩ tũgũkũhe gĩa kũrĩa tũtegũkũrĩhia ona teni, na tũcoke tũkũhe ha gũkomaga. Ona kũmbũka kuma Kenya gũthiĩ Haiti ndũkũrĩhio nĩ mũndũ. Na nĩ tũgũcoka nĩ wagweta horo wa kĩndũ kĩngĩ. No nĩ aya nene. Macoka merwo nĩ marĩũkaga mũciĩ o mĩeri 6. O mĩeri 6 yathira mũndũ nĩ arĩinũkaga agoka Kenya kuona family na akarũgamĩrĩrwo nĩ bũrũri. Kamau, wĩra nĩ kũrũĩrwo ũrarũagĩrwo. There was lobbying. Oh, thigari cithiĩ Haiti. Taigue. No igua kwĩna tũthendi. The selection of Mr. Otunge and Mr. Chebet has brought to an end the intense lobbying among senior officers who are hoping to be appointed to lead the Kenyan troops to Haiti. Nĩ wamenya ũrĩa haha harathiĩ ningĩ? Kwĩna kũrarĩ na mũhuhu atĩ aya mathiĩ Haiti rĩ, gũkũ nĩ gũkũgĩa na kanya ka mawĩra mao. Rĩu kũratuĩkire atĩrĩrĩ, wĩra wao gũkũ Kenya ũrĩ oho, amu mathiĩ Haiti nĩwe otio mathiĩ kĩrĩa mathiĩ gũtongoria kũrĩa street-inĩ haro, na nĩwe mũnene to nginya ũgĩthiĩ street-inĩ, nĩ magĩkoragwo na command center. Command center ĩgũkorwo Washington. Ũguo marĩ kawĩra koru, ti kawĩra kau nĩ kagĩra. Wĩ mũnene megũkorwo either Haiti or Washington, kũu nĩkuo megũkorwo magĩcoordinate maũndũ. Rĩu kwĩna andũ marauga atĩrĩrĩ, aya mathiĩ rĩ, position ciao rĩ cikuoywo nũ? Rĩu makanjia kũrobĩ, marerwo aca mawĩra mao marĩ oho Kenya. No na ndũigua rĩu Chebet athurwo no yongeretwo kũrathurwo Mr. Chebet no yo Otunge mathurwo rĩ, it has brought to an end intense lobbying among senior police officers who we are hoping to be appointed to lead the Kenyan troops in Haiti. Nona andũ mararũagĩra kawĩra karĩkũ? Kawĩra kau. Tondũ nĩguo anjĩra maratwarwo command center ĩgũkorwo Washington. Either Washington kana Haiti. Tigiti wa ndege nĩ kũrĩhĩrwo, nĩ ũrĩũkaga mũciĩ mĩeri 6 ũkarora family, wĩra waku Kenya ũrĩ oho, o mweri mbeca ciothe irĩũkaga gatagatĩ ga ciringi mirioni 1 nginya ciringi 1,500,000. Ndoigua like his officers on the ground. Ndoigua kwĩna officers me ground, Mr. Gabo will enjoy a package that will include all expense paid traveling yake ĩkorwo 1.5. Acio angĩ nĩ kuma 500,000 gũthiĩ na igũrũ o mweri. Back page nĩ kĩ airĩtu aitũ meka. Kenya under 17 girls face baptism by fire. Airĩtu aitũ ma qualify gũthiĩ mbĩtĩka cia World Cup nĩ twamaugĩrĩirie mũno hana tũkĩmakenerera, tondũ nĩ rita rĩa mbere timu ya bũrũri wa Kenya either ya anake kana ya airĩtu gũkorwo ĩgĩthiĩ World Cup, mbĩtĩka cia World Cup iria igũkorwo bũrũri-inĩ wa Dominican Republic. Na haha ti haraihu na Dominican Republic, by the way, ti kũraihu na kũu kũrathiĩ o Haiti. Dominican Republic nĩkuo mbĩtĩka ici cia World Cup igũkorwo cia airĩtu matakĩrĩtie mĩaka 17. Kenya ĩraikirwo gĩkundi kĩritũ mũno kĩretwo Group A, group ĩrĩa ĩgũkorwo na North Korea, na nĩ two time champions. No two time champions nguo nĩ macindĩte ahotani a mbĩtĩka ya thĩ thĩinĩ wa thĩ maretwo North Korea. 2016 quarter finalist Ngeretha yakinyire 20 yakinyĩte quarter final 2016, na 2018 runners up Mexico. Koguo twĩna gĩkundi kĩũru mũno. Mũno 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 mũno. Hena njorua maita merĩ, hena timu ĩrĩa yakinya final na herĩa yakinya quarter final. Ithuĩ tũtirĩ twathiĩ. Nĩyo gĩkundi ta gĩkĩ nĩkĩo njiguaga gĩgĩtwo na gĩthũngũ the group of death. Yes, it's a no, no, ĩtwo group of death nĩ ũndũ wa timu icio ingĩ ciothe. Hey, tondũ nĩ kari no na ithuĩ rĩ tũtikĩrĩ wa hũthũ, eh. Haya, hena group Tũkũmaikarĩra rĩu teno Korea rĩ, Korea tũkĩagĩrĩrwo tũribaribe. North Korea ndauga nĩ two time world champion. Oh, aiya. No rĩu kĩrĩa kĩrangenia rĩ, airĩtu aitũ rĩ, airĩtu aitũ nĩ ma nĩ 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 raw talent. Ĩno ndũngiuga atĩ nĩ ithuĩ gũkorwo atĩ twĩbangĩte mĩtaratara mĩega tũgakorwo atĩ tũharĩirie timu itũ. Aya nĩ raw talent. Mena mayũ. Na nĩ marĩte wega. Aya mena mayũ nĩ megũtindĩka mũndũ ũcio Kim Jong Un. Aya airĩtu rĩ, ĩno rĩu nĩ generation alpha, ĩno ti Z. Ĩno nĩ alpha na ĩkagagia andũ acio ũtarĩ wona. Nĩ tũma Acio andũ a Kim Jong Un. Kim Jong Un. Ona Ngeretha haha nĩ mũgwĩtĩkia atĩ aya megũthondeka nguo ĩtahana. Na ũmenye mangĩthondekwo wega rĩu me under 17 rĩ, thirikari ĩmatangeti wega rĩ, ona World Cup ya andũ agima no mathiĩ. No ndarigwo kĩrĩa gĩatũma bũrũri wa North Korea ũkorwo ũgĩthaka mũbira. Nĩ ũthakaga mũbira. No Russia nĩ ngirie. Russia Ti bũrũri mwega ũguo. Hĩndĩ wetirwo the axis of evil. No rĩu nona kĩrĩa wĩkĩte rĩ, Kamau thĩna ũkagĩra rĩrĩ na nĩ ndĩũragia maũndũ maya mothe, who is evil and who is not, kũringana na nũ ũrauga. Western media nĩ yahota kuga arĩa nĩ oru, no wathikĩrĩria nao mwena ũrĩa kwao makĩrwo nĩ media ya kwao rĩ, ũkaigua tiguo gũkoragwo. No anyway, haya, group B igakorwo na Spain, America na Korea. Rĩu ta njĩra atĩrĩ, kũngĩũka ũndũ North Korea qualify ĩ namba 1, na group B South Korea qualify ĩ namba 2. Ta njĩra kũngĩkorwo na mũbira wa Korea Korea cierĩ. na South Korea, ũcio mũbira ũgĩkorwo wĩ mũritũ. Nĩ tondũ waigua World Cup andũ metagĩrĩra mũno kuona mũbira wa USA na Iran. Nĩguo nona mũbira nĩ ũrehaga timu hamwe. Haya, group ĩngĩ andũ arĩa maratũra represent Africa nĩ Zambia. Nao Zambia maikĩtio gĩkundi kĩngĩ kĩritũ mũno kĩna Japan, Poland na Brazil. Haya, thengio, ngũcio tũmĩkinyie hau. Yes. Nĩgetha tũgĩe na ihinda na ĩno ĩngĩ ya The Standard. Thutha ũcio twamũkĩre Mheshimiwa John Kagucia, mũmbunge wa Mũkũrwe-inĩ, nĩgetha twarie cia watho ũyũ wa kĩgĩna wa 2024 na andũ aigwa mĩtĩ kũrĩa kwa chuma ya zamani. Irene Wacuka Geithĩka rũcinĩ, nĩ ndĩrona mũrĩ na gĩkeno kĩingĩ tũkĩmuramura magathĩti. Wona twathiĩ ngathĩti ya The Standard, Njoroge rĩ, tũtigũkũigua ũhoro wa wauga tũtikamete maandamano. Nĩ mĩrũrũngano ya thayũ. Aya, mĩrũrũngano no ĩrathiĩ na mbere, na nĩ tũkũigua nĩkĩ atongoria a kuma Western Kenya maroria Deputy President Rigathĩ wa Gachagua amu marĩ kũmũmbanĩra. Akũ? A Western, atongoria kuma Western marĩ kũmbanĩra Rigathĩ wa Gachagua ciĩ Nĩkĩ ngathĩti. Mamũria ningĩ? Tũgũcithoma, Njoroge, mamũmbanĩire. Ndigũkwĩra nĩkĩ maroria mwana wa Mau Mau. Eh? Haya, okay, icio tũgũkĩigua nĩ tũracokereria Oi. thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Good morning. Mamaramũthĩa. Want a break from the hustle of everyday life? Come experience the wilderness of the Mara by enjoying the 30% discount exclusive only to View Travel clients. Embark on adventurous game drives, enjoy picnic lunches, and later relax to a chilled evening. Get to enjoy daily safari departures to the Mara Sopa Lodge for only 22,500 Kenya shillings for a 3-day safari. You cannot get a better deal than this. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com and let View Travel be your guide into the wild. View Travel. Dream, explore, discover. Mũthenya wa gatano tarĩki 12 wa mũgwanja mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Benson Mũnana, CEO Fahari Homes Kenya, ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Wĩra ũrĩa wothe ndutĩte wa kũmũthomithia, wa kũmũrera, rĩu we nawe nĩ ũrakĩrĩ mwĩhoko wakwa, rũrora wanjĩrĩria mĩtugo. Baba kaĩ gwĩkĩrwo warĩ kuga nĩ ndatiga cukuru. Ngagĩthingo nĩeka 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 na ũkanjĩra kũu ndũkanacoka rĩngĩ ona ndũkenda kũrota rĩngĩ ũgĩcoka kũu. Niĩ ndigĩtie mĩaka 2 ndĩkie cukuru. Ona wĩ mũcerere niĩ okorwo wamĩtiganĩria hau nĩguo wega. Rĩrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wa anemia, nĩ rĩrĩa red blood cells cianyiha thĩinĩ wa mwĩrĩ witũ. Mĩngũrwa simply andũ mamĩtaga seedlings. Yes. Gũkũ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo propagation. Ate yes kaba nyambate kĩrĩma kĩa Menengai. Nĩkuo kweragwo atĩ ithuĩ tũitwaraga kibikibi. Kũrĩa ngoma ithekaga igeturũrĩra. Tũthiĩ ngathĩti Njoroge Mheshimiwa Kagucia nĩ ndĩrenda ũke ciũria nĩ nyingĩ mũno kuma mũkũrũ-inĩ. Ĩĩ nĩ tũgũcira haha na mheshimiwa. Ngathĩti wa The Standard rĩu gĩkandi nĩ inyuĩ mwĩ rĩera-inĩ. Na ithaa rĩrĩ nĩ ithaa prime mũno gĩkandi. Na mwĩ rĩera on air. Atĩ ngathĩti ĩno ĩrauga atĩa Njoroge? Ĩrauga atĩ ũregani no ũgũthiĩ na mbere, ũregani mĩrũrũngano ĩno ya ũregani na kũregana na watho wa kĩgĩna ũrĩa ũrendekithio nĩ thirikari a youth no megũthiĩ na mbere na kũregana naguo, na ona ambunge magĩthiĩ na mbere kwĩharĩria gũgakorwo makĩng'etha kana makĩarĩrĩria nyamũ ĩno mũthenya wa rũciũ. Akenya nĩ maugĩte atĩ mũrũgamo wao nĩ ũmwe wa kũregana na kuongererwo magoti ma kũmaherithia, punitive tax measures. And they have made it a point. They appoint in churches and other worship places. Nginya ira makanitha-inĩ guothe kũndũ guothe kũratindire andũ makĩra thirikari thikĩrĩria andũ aya, thikĩrĩria Akenya ũrĩa marauga. Nake president nĩ araigire, President William Ruto has promised to listen to the issues, but he was too heckled in Nyahururu as he attended a church service. So nake nĩ araugĩrĩirio kũrĩa kũndũ gĩtagwo Nyahururu. Nĩ tuone page 4, tuone mbica ya ũmwe wacio mararĩ kũu Nyahururu. Page 4. Page 4. Tuone mbica ya andũ acio mararĩ kũrĩa Nyahururu magĩka maandamano. Page 4 hena mbica yao. Marekaga maandamano nja wa kanitha wa ACK, Church of Christ the King, kũrĩa Nyahururu, kũrĩa kũrarĩ na igongona rĩa nĩ kwamũrwo. Ĩĩ nĩ kũitĩrĩrio maguta nĩgetha ũtuĩke mũthikabu kwa Major Retired Reverend Samson Mbũrũ wa Gacathi. Mbica ĩyo mwĩroreri nĩ andũ acio marĩa mũrũrũngano Nyahururu nja wa kanitha. Haha nĩ nja outside the church ĩtagwo Christ the King Pro Cathedral. Na ndio ni ũhoro wa kwĩhĩtithio kwa bishop nĩ ũhoro mũnene ĩ. Ĩ nĩ igongona rĩkoragwo na rĩ traditions. Niĩ ndakorwo ngĩrora igongona rĩgathira rĩothe ta rĩu ũguo ndanyitire ũrĩa gũthiaga. Haya, na kanitha hau kĩanda nĩ ĩrerirwo nĩ o toguo tũgũcokerete tũkuonete ngathĩti-inĩ ya Daily Nation hau kĩanda, the church urged state to listen to the youth. Andũ ethĩ mathikĩrĩrio, andũ ethĩ nĩ mathikĩrĩrio, mathikĩrĩrio ũrĩa marauga. Mena points nyingĩ mũno tondũ ndageri kũmathikĩrĩria mũthenya wa Saturday matirire mũtambo-inĩ ũcio wa X marĩ X space na Kamau na wathikĩrĩria points iria mararekia rĩ na mendekithia marĩa mena mo rĩ, some of them are very very fundamental. Nĩ points cingĩthikĩrĩrio na ciadoptwo nĩ thirikari na ĩtwarane na maũndũ marĩa mangĩ marĩ kuo na gũkorwo gwĩ kwegega. Page 8 nĩ nona page 5, rũgama page 5 hanini, hena kĩndũ kĩngĩ kĩreyumĩria. Gen Z rĩ, aciari ao nĩ marama support. Koguo rĩu menye ciana imwe na iraheo tigiti na igatwarwo nginya maandamano ma nĩ aciari ao. So Gen Z parents are backing the demo. Rĩu nĩkĩo ũrona rĩu ciana icio andũ acio nginya ayuthi acio mena hinya mũingĩ mũno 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 tondũ nĩ marabakwo nginya nĩ aciari ao, which is kwanja ũrĩa tarora ũmwe aretwo Joe Care, Joel Care araiga atĩrĩrĩ, I'm a very proud father seeing that we raised a generation that can stand against impunity. This is something that we could not do in our time. Nona aciari aya mekwe ngwĩciria aya mena ciana cia mena anake na airĩtu aya maretwo Gen Z rĩ, nĩo tũngĩta baby boomers, na rĩngĩ magakinya nginya Generation X. O nĩ maramatwara. Ĩni. Yes, na magakena mũno na makera ciana ciao, yes, do what we were not able to do. Haya. Tũthiĩ page K. Page 8 nĩ atongoria kuma na gũkũ Western Kenya makĩra Deputy President Rigathĩ wa Gachagua atĩ no atigane na gĩtĩ kĩa Deputy President, atĩ tondũ Rigathĩ wa Gachagua nĩ aracokanĩrĩria andũ a kĩrĩma arĩ Deputy President, na magakiuga Kenya to Mount Kenya, magakiuga angĩkorwo nĩ gũthiĩ na mbere na kwaria cia ũrũmwe wa Agĩkũyũ, Rigathĩ wa Gachagua atige gũkorwo arĩ Deputy President wa bũrũri wa Kenya. Ambunge kuma Western nĩguo maroiga. Ũndũ ũcio ũngĩ ũmaturĩte nĩ mĩario ĩrĩga kwario nĩ gavana wa Nyĩrĩ Mũtahi wa Kahiga hĩndĩ ĩrĩa augire atĩrĩrĩ, marĩ ta andũ a kĩrĩma nĩ maroria kĩũria kĩa thirikari kũkanja mathirĩ ma cukari ma ciringi birioni 117, no ma macani rĩ makarengwo kana na kahũa rĩ gakeherio gathirĩ kanini gatarĩ na kũrĩa karĩ. Rĩu makauga ti akenu nĩ ũndũ wa gavana wa Nyĩrĩ Mũtahi wa Kahiga kũria gũkinyĩra ũhoro wĩgiĩ mathĩna ma kĩrĩma, na kuga atĩ o nĩ mararengeirwo thirĩ mũnene mũno, na woka na gũkũ kũrĩa arĩhi a igoti marĩ aingĩ, kanyamũ karĩa karengetwo no kanini. Rĩu marakĩra Deputy President Rigathĩ wa Gachagua nĩ ũndũ wa gũcokanĩrĩria andũ a kwao, nĩ ũndũ wa gũtetera andũ a kwao, nĩ ũndũ wa kũrũgama na andũ a kĩrĩma, atige wĩra wa Deputy President. Okay. Tondũ ũyũ ũretwo na B na Bwera arauga atĩrĩrĩ, matikwenda kuona atĩ atongoria arĩa mara tondũ nĩ waheo ũtongoria wa bũrũri rĩ ũragucia indo tuona kwanyu. Nona hii tondũ marauga nĩ mekwenda kĩndũ gĩtwo equity in terms of development, and if any leader feels ũguo raigai atĩ agĩrĩire gũkorwo akĩrora andũ tu andũ ao rĩ, atĩ agĩrĩire kweherera na atige kwaria ũhoro wa ũrũmwe wa kĩrĩma. Gĩkũyũ kĩrĩa kwa kĩhurunjũke ta mai ma therũ, Gĩkũyũ gĩtige gũkorwo na mũndũ ũragĩcokereria, nĩguo andũ a Western Kenya maroiga Njoroge, tũikare tũhutatanĩire. Nĩguo marenda tũikare tũhutatanĩire, tũtigakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe, tũtikaiguane. Ngokaga haha na njũgũma, nawe ũgoka na njũgũma. Nĩguo marenda tũikare andũ a na gũkũ Western Kenya. Na Rigathĩ wa Gachagua Deputy President nĩ arahĩtia mũno hĩndĩ ĩrĩa ekwĩra andũ a kĩrĩma marie na mũgambo ũmwe. Agĩrĩirwo atige wĩra wa Deputy President. Nawe Mũtahi wa Kahiga gavana wa Nyĩrĩ nĩ ũrahĩtirie mũno nĩ kuga atĩ andũ a Western marehereirio thirĩ wa cukari wa ciringi birioni 117, na ithuĩ cia kahũa tũrehererio mbeca cia igoto. Gavana Kahiga nĩ ũhĩtĩtie mũno nĩ kũingĩrĩra andũ a Western Kenya, nĩ kuga nĩ maraihũrĩrwo irio nyingĩ gũkĩra andũ a kĩrĩma. Tũthiĩ page 9. Icio nĩ ndeto nĩ igũtumũra ndereti nene mũno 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 nĩ mai gũkũ kĩrĩma-inĩ. Ya tondũ nĩ mũranegena atĩ mũraheo tũirio tũnini, arĩa angĩ makaheo irio nyingĩ, na nĩ mũrahĩtia rĩrĩa mũracokanĩrĩra mũkaria hamwe. Mwagĩrĩirwo mũikare mũtarĩ na mũtongoria, mũhurunjũke. Ona kũhurunjũka mũtarĩ na nĩ nakũ? Nĩ rwathiĩ rũru rwa mbũri ũgacihahũra. Ikahurunjũka. Ikahurunjũka. Nĩguo Western Kenya marenda Gĩkũyũ gĩikare. Haya. Na atĩ Rigathĩ nĩ arahĩtia mũno mũno nĩ kwaria ũhoro wa ũrũmwe na thayũ wa kĩrĩma. Haya. Page 9 rĩ, Ruto rĩ president rĩ arathondeka rĩtwa gũkũ Ehe, rũraya. Ĩĩ. No gũkũ mũciĩ mathĩna marĩa namo nĩ ngathĩti ĩyo ĩga arendwo na kũrĩa nja wa ta tũhe bũrũri. ici wega andũ ake matikauga nĩ ndamarokera. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, Kenya korwo gũtirĩ na mathĩna mekuo rĩ, andũ no makene mũno makiuga president wa agĩthondeka headlines mabũrũri ma nanja nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa ekĩte wega. But now that warm reception in Washington or the applause and standing ovation Ruto has received during his international trips have not excited Kenyans. Ĩ, ũyũ nĩ ũhoro wa ma atĩ mwaka ũyũ president akoretwo nja mĩeri 3. Ai. Thikũ icio ciothe ingĩtukanio. Aca, mwaka ũyũ Ndiũĩ. kwĩ mĩeri 6. Yani president akoretwo Kenya mĩeri 3. Ai, aca we. Ũguo nĩguo na athiĩte ũguo othe. Mwaka ũyũ ũmwe athiĩte akoretwo nja mĩeri 3. No tũtarire. Niĩ ũyũ andĩkĩte no Niĩ ngĩonaga athiaga thikũ 2 agoka. Atĩ ai. Ĩtũtirĩ mĩeri 6. Ũrenda kuga mwaka ũyũ president akoretwo atarĩ gũkũ mĩeri 3? Aca hau we nĩ mamuonera ona harĩa. Tata ũngĩtara wega rĩ ndigũcia nĩ mĩeri. Ai, hau. No kũragĩtuĩka atĩ athiĩ nĩ arehete nja-rĩ. indo nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, no still Kenya nĩ maranegena nĩ rĩrĩ thabarĩ ici ciake maraiga no nacio no irahũthĩra mbeca. No na athiĩ na kũu nja arendwo ma nĩ andũ marakenio nĩwe, marauga ũyũ nĩwe, ũyũ nĩwe ũkahonokia Afrika, hatirĩ ũngĩ ma woi Afrika mwĩna mũndũ mwega no ainũka akaugĩrwo mbu. Imagine. Tũthiĩ page 11. Nĩ ta ũrĩa ũinũkaga ikino. Ũkainũka ikino na kanyama na kamo na mũgate na kĩ na iria na kĩ, no wacoka gwaku Kiambu taũni ũkaigĩrwo mbu. Haya, page 12, page 11 rĩ, andũ arĩa marenda itĩ cia kũrũgama itĩ cia ũhoro wa ũtongoria wa macani tũrerwo they are splashing millions. Andũ a macani mararĩa ĩ angĩkorwo kwanyu kwĩna ithurano cia macani Etereherwo mbia mbia ciareherwo ũrĩa no watia watia gũthurana ũthurane na ũrĩa kwagĩrĩire, ndũgatige mbia. Maroka na mbia na ikabũ. Nona ikabũ ici kuwa macani ĩnduonaga mbia ici ciarĩtwo hau makiri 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 maroka kĩ kĩ kũndunga. Yule wĩna bahati nĩ ta ũretwo John Kahari wa kũndũ gwĩtwo Kanyanya-inĩ. He sailed through the nomination process unopposed. Rĩu rĩ andũ a macani mekwenda ithurano ici nĩ ciarĩ by the way nĩ cia Friday mweri Friday ĩno 28, koguo nĩ tũgwĩka uge waku wa na macani. irarũgamio na irarũgamio nĩ kĩrĩa nĩ irarũgamĩrĩrwo nĩ IEBC. IBC ndĩra nĩ ĩramenya andũ nĩ marahakwo. Andũ nĩ campaign. Ũtakĩagĩrĩirwo kũhakana ona campaign. Ũngĩnyitwo mũndũ ũngĩnyitwo ũkĩhakana rĩ nĩ atĩ nĩgetha ũgathurwo rĩ nĩwe wĩragwo nĩ cia facilitation, wĩragwo atĩrĩrĩ nĩ delegate ũkũmetĩte nĩ wamagũrĩra ranji. Ranji ya mũndũ 10,000. Billion, kwĩragwo millions. Ini tau akĩrĩ wĩho ũrakua mbia na kĩrĩa buti ĩiyũire mbeca ũguo cia kũhe andũ a macani. No rĩu mũrĩmi nĩ agĩrĩire kwĩyũria waheo tũbia tũu mũndũ ũcio agacokia mbeca ciake nakĩ? Kĩũria kĩega wona. Yes, yes. Koguo niĩ ngũkwĩra wĩ mwĩroreri niĩ ngĩgũtara kidogo na ũtuĩka ndirĩ na rũtha rwa gũgũtara mbia cioka rĩa no ũgĩthiĩ gũthurana rĩ ũhingũre maitho. We nĩwamenya Njoroge hau ndũnameraga tũthi back page tũrĩkie No he mũciĩ kaũndũ kandĩkĩtwo he kaũndũ kandĩkĩtwo hau page 11 itekwendaga tũtige. Wera andũ atĩ marĩe mbia cia corruption. Aca ndinaiga marĩa ndaiga mbia wareherwo ũrĩa. We ta wĩtheme mbia icio. Kũratuĩka atĩrĩrĩ kiugo gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩtwo hau gakona-inĩ romantic breakups. Nona hii ĩtagwo character development. Kumbe character development nĩ ĩtigaga mũndũ na trauma. Ĩni. Ĩtigaga mũndũ na trauma nginya ũndũ ũrĩa ũthuthuria wa gũkũ bũrũri-inĩ wonanĩtie andũ aingĩ nĩ matigĩtwo na mathĩna maingĩ mũno nginya kũritũhĩrwo nĩ meciria nĩ ũndũ wa gũtigwo atĩ ĩrarĩ character development. Ĩ andũ nĩ mararitũhĩrwo maragĩa na thĩna mũingĩ mũno angĩ nginya makeciria kwĩyũraga. Yes. Angĩ makona kĩndũ kĩretwo intense grief. Ĩni gũtũra ũcakayaga. No Nĩ athire. Na namenya ũndũ ũrahutia nginya maũndũ ithuĩ tũtekaga ti nginya students. Nĩ students ndĩraririkana hĩndĩ tũrekĩte show haha rũcinĩ ya gũcoka thukuru mũirĩtu ũmwe wa form 3 akĩnyandĩkĩra akĩnjĩra atĩrĩ we ndaramakio nĩ thukuru ũrĩa kũhana ona ũcio tiguo ũramũgia kĩrĩa kĩramũgia nĩ boyfriend yake amũtiga nau. Njoroge. Thiĩ page ya mũico tuone Kendige mathako. ũkũria kendige tu ũkũria tondũ nĩ kĩũria personal. Kendige tu. Njũria. Wahota kũigua ũru. Nĩkĩ atakĩrĩ ngũgĩcokia. Atĩ mũirĩtu wĩ form 3 na boyfriend. Yes. Atĩ kĩrĩa kĩramũgia ti atĩ thukuru kwĩna irio cia kũigana kana kĩ nĩ egũtiga boyfriend yake nau. Nginya akĩona no eyũrage nĩ ũndũ wa boyfriend. Yes. Tondũ rĩrĩ to us ithuĩ tũkinyĩte mĩaka ĩno twĩnayo rĩ Tũtingĩhota kuona ũndũ na maitho ma mwana ta ũcio wa thukuru. Love ĩyo nĩ everything to her. Rĩu kĩrĩa gĩrĩa nĩ kũgaidwo. Back page ndĩrenda tuone mafans a mũbira. O fani ũyũ tu. Tirĩ maũndũ maingĩ ithuĩ niĩ no fani tũrona wa mũbira. Ũyũ nĩ shabiki wa timu ya Croatia. Ĩĩ, ũyũ nĩ shabiki wa mũbira. Okĩte kwĩrorera timu yake ya Croatia ĩgĩthaka nao. Ũmũthĩ ĩrathaka na Italy. Ĩĩ, rĩu ũguo nĩguo mashabiki maroimĩra mahana. Ĩĩ. Italy versus Croatia. Marathaka ũmũthĩ thaa 4 cia ũtukũ. Nĩ mũbira ũgũkorwo wĩ mũritũ mũno tondũ nĩ ũrĩa ũkũhotwo nĩ ahota kũinũka. Na Croatia ĩkoragwo ha? Croatia ithiti haha Eastern Europe. Croatia kĩrĩ kũrĩa kwarĩ partition hakuhĩ na Yugoslavia. Haya atĩrĩrĩ, ndĩronire nginya Turkey nĩ ĩrathaka. Njugaga Turkey Asia. Nĩ Turkey kĩrĩa ĩkoragwo na thĩna ũmwe, party ĩmwe yayo nĩyo ĩkoragwo Asia nayo ĩngĩ ĩkoragwo Europe, no mendaga kũndirwo nao ta European. Tondũ Istanbul na Ankara rĩ, one of the cities, tondũ nĩcio large cities cia bũrũri wa Turkey. Rĩu ĩretwo Turkey. Turkey. Turkey rĩ, Istanbul ĩ kĩrĩa, ngwĩciria nĩyo ĩ Europe. Na nĩ gapati kanini no rĩu mendaga kũhutanio na Europe. Matikoragwo me Asia. Sawa, nĩ ũgũtwĩrĩte ũrĩa mũbira ũcio ũrathiĩ na mbere na ũrĩa ũgũthakwo ĩthĩ tiguo. Ndĩrenda tũrĩkĩrie hau Nĩguo. nĩgetha we ũcokererie na mheshimiwa wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mũkũrwe-inĩ, ũgwĩtwo wakiri John Kagucia. Ona nĩ mũkinyue gũkũ nĩgetha tũcire na mũno tũgũcira cia watho ũyũ wa kĩgĩna ũrĩa ũgakorwo ũgĩcirĩrĩrwo mũthenya wa rũciũ kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri. Ciũria ciothe nĩ ciũke na cioka nĩ tũgũkĩũria mheshimiwa kwa ihinda rĩa ithaa rĩmwe rĩrĩa tũgũkorwo twĩ nake. Ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Wanĩga aranjirie ena mwanake Gen Z na maraikarire thĩ nake sani yake aranjia kũmũria maũndũ agĩciria mũriũ ndoĩ maũndũ marĩa arerirwo. Aranjĩra atĩrĩrĩ, issues cia political na social economics andũ mena mbũthĩ itahana Kamau. These young people, they understand what is happening. Nĩ matige kuona tarĩ ciana makĩragwo atĩ ũtongoria wao nĩ wa rũciũ. Let them also be given an opportunity na moke metha-inĩ harĩa keki ĩragaĩrwo, makonio ona ngorwo rĩngĩ tio mekũnyita kahiũ, makonio ũrĩa kahiũ mũndũ onanagio kahiũ ũrĩa kanyitagwo. Manyita Kamau, let them be there. Gregory Mushiri, pole sana, ũranjĩra nĩ mũtigĩtwo nĩ anko wanyu ũgwĩtwo James Kanyingĩ na mwĩna hospital bill. Pole sana mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Gregory Mushiri. Ĩyo ĩngĩ ya mũico ya kũheana ndũmĩrĩri, nĩ ngwenda kũheana ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ family ya Kĩarie Big Night. Kĩarie Big Night nĩ wa harĩa handũ hetagwo Ngemo Mũhathĩ nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mwanake ũcio ũgwĩtwo Kĩarie. Poleni sana family icio ciothe mũtigĩtwo nĩ endwa anyu. Yes Kamau, sema kitu moja. Niĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa marakara na gũkira na ũhoro wa gwĩtiria marakara na Esther wa Kĩama. Sema kitu unasema, sema ikutoke kwa roho. Mheshimiwa John Kagucia oka. This is my son, with whom I am well pleased. Peace be with you. It's him. This is a story about Jesus and a few individuals who were close to him. Your name is on the list of Jesus' followers. This holiday we get to learn about Joseph, Judas, Mary Magdalene, and Thomas. Oh, my Lord. Please forgive me. Enjoy these inspiring stories close to Jesus, exclusively on Viusasa. He has risen. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Wĩ mwega mwĩroreri witũ, rĩtwa nĩ ndagĩtarĩ George Waciũri na ndĩna gĩkeno, ngoro yakwa nĩ njega ĩgĩkwĩrĩra ng'ũndũ thaĩrĩre kũrĩa mũciĩ mũnene wa gĩcũa-inĩ nĩyo tũreta Ocean View Ridge na Optiven, na gũkũ no ũgĩe mũciĩ ũngĩ Ũgaikũrũka gĩcũa-inĩ kũndũ marũngũ matagũtura, wake mũciĩ waku na Optiven ĩgakũthondekera handũ hega ha gũtubĩra kũrĩa tũmaĩ-inĩ, tũgagwĩkĩrĩra rũgiri. Hũra namba ĩno 0790 300 300. Thĩinĩ wa city kũrĩa iroto na matanya inyitaine, cemania na aarĩ a nyina ũmwe na bamĩrĩ ĩigweta maũndũ-inĩ ma ikeno. Rĩrĩa kwendeka gwacemania na kwĩyũmia, haumaga thandĩ cia wendo. Ndĩrenda ũnjĩre ma. Ona thengia ya maya mothe, wendo ũtũnganaga na nduma nene. Ndĩrĩhorera hĩndĩ ĩrĩa ndĩrĩona Kritika akĩrĩra. Tũkoretwo hamwe nĩkĩo ndĩ mũritũ. We nĩ ũramenya marĩa megwĩkĩka ũhiki wekĩka? Kundali Bagia o mwambĩrĩrio nginya wa kana thaa 4:15 o gũkũ kwa Inoro TV. Tũtarĩrie mĩũngũrwa nĩkĩ? Mĩũngũrwa simply andũ mamĩtaga seedlings. Yes. Gũkũ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo propagation, gũkũria mbegũ ĩtuĩke kamũmera kanini gagũthiĩ kũhandwo in the main shamba. Good. Rĩu na haha twĩkaga kĩndũ gĩtagwo soilless media propagation. Kagũrũ karĩ ime gakĩrĩte karĩ mũhu. Wambe ũkorwo wĩna kĩoneki kĩu, ũkĩone wega very clear in your mind. Nĩ ũĩ kũrĩa tũneti tũtũ na tũratathi tũtũ tumaga? Neti ĩrĩa ĩrahũthĩka mũno bũrũri ũyũ na andũ gwĩkĩra tũmatunda. Na nĩkĩo oro mũthenya tũroka gwĩtungumania iganda-inĩ, mawobici-inĩ ona ningĩ thĩinĩ wa sekta ya jua kali. Sabuni nzuri kama yale iko kwa soko. Tũthondekete kĩndũ quality ĩrĩa ithuĩ ĩngĩtũkenia, tũkĩhe mũrĩmi onake nĩegũcokia ngatho tondũ akuona kĩrĩa gwethaga. Na tondũ ũtarĩ eragwo nĩ mũigĩre, nĩ tũroke tũkageria rĩngĩ. Ithuĩ twambĩrĩirie tũrĩ arĩmi, ke njuge ũguo in general. Kĩnyitanĩre na niĩ Ng'ang'a wa Njoroge, Investor 001, tabarĩra nĩ wonjoria na ũthundũri. Good, thank you mũno ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Nĩ ndakinya mũkũrũ-inĩ na twĩna mheshimiwa wakiri John Kaguchia ũrĩa wathurirwo nĩ andũ a mũkũrũ-inĩ na makĩmũhe mandate ya gũkorwo akĩruta mawĩra matatũ thĩinĩ wa bunge ya bũrũri, na mawĩra macio nĩmo kũmarũgamĩrĩra, kũrũthĩrĩria ũrĩa thirikari nene ĩreka na mbeca ciao, ũndũ ũmwe na gũthondeka mawatho. Mheshimiwa John Kaguchia atanaingĩra kũgucia mũkũrũ-inĩ arĩ speaker wa bunge ya county ya Nyĩrĩ. Tũrĩ nake thĩinĩ wa studio nĩgetha tũrore watho ũyũ wa kĩgĩna. Wa mbere nĩ waigua nĩ wakiri, na wa kerĩ nĩ mũmbunge ũthurĩtwo nĩ mũingĩ wa mũkũrũ-inĩ akorwo akĩmarũgamĩrĩra thĩinĩ wa bunge ya bũrũri. Na Mheshimiwa John Kaguchia agĩũkaribisha thĩinĩ wa studio, ambe ũgeithĩke njoke ngwĩre kaũndũ. Nĩ wageithĩka mheshimiwa? Thengiũ mũno Kamau wa Kang'ethe. Ndageithĩka na nĩ mũthenya mwega na nĩ tũraũkenera tondũ Ngai nĩ atũhete mĩhũmũ na tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na ngacokia ngatho nĩ tondũ ona wa kũhe mweke ũyũ wa gũka kwaranĩria hamwe na andũ a Kenya, makĩria mũno andũ arĩa matũthikagĩrĩria. Na ngwĩraga hĩndĩ ciothe nĩ gĩkeno gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa studio cianyu. Karibu sana. Tondũ nĩ twaragia maũndũ maingĩ mũno na nĩ njũĩ no tũgũkĩaria ona maũndũ maingĩ nĩgetha tũkĩgwete maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa nginyagia finance bill nĩ ĩrathiĩ na mbere na maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩgweta tũkauga maya nĩ tũrona nĩ mega na maya nĩ tũrona ti mega, ndĩreciria tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ macio mothe. Thengiũ mũno mheshimiwa, nĩ tũgũka harĩ maũndũ macio. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩkorwo na kĩũria kana mawoni, nĩ ciũke kũhĩtũkĩra namba ya SMS 22488 ĩno ya kawaru, ndĩrenda mũkĩonaga ĩno ya kawaru nĩ yaikio harĩa yagĩrĩire, ĩikaraga hau. Ya kawaru nĩ yehera metha-inĩ. 22488 nĩho ngũruta ciũria ũndũ ũmwe na mawoni. Na kaũndũ karĩa ngwenda gũkwĩra mheshimiwa nĩ atĩ ndĩraiguire ndaconoka mũthenya wa iyo Jumamothi, mũkenya ũmwe ahũrĩire thimũ Akanjũria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, nĩkĩ gĩkĩ kĩretwo finance bill, nĩkĩ gĩkĩ kĩrarĩrĩrio. Ndĩraconokire tondũ wa rĩrĩ, ndĩciragia andũ nĩ mamenyaga maũndũ, kumbe nĩ twaciumaga andũ nĩ maramenya no matiramenya. Ndĩroya ihinda iritũ mũno kũmũtarĩria nĩkĩ gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. No ndĩrona ningĩ niĩ itagĩrĩire gũkorwo ngĩmũtarĩria. Ndamwĩra Jumatatũ ũgakorwo TV-inĩ ũtarĩrio wega nĩ mũndũ ũkoragwo thĩinĩ wa bunge na wakiri na ũhĩgĩrĩire, akwĩre finance bill ĩno nĩ kuga atĩa. No nĩ ndĩraiguire thoni mũno tondũ nĩ mũndũ wa over 35 years ndoĩ finance bill nĩ kĩ, na ndĩrona ona niĩ anga nĩ ngũbatara gwĩka kĩndũ gĩtagwo civic education makĩria. Mheshimiwa, finance bill 2024 nĩ kĩ gĩkĩ? Tera mũndũ ũcio. Wa mbere ndarĩria thikĩrĩria othe ndĩmere finance bill ĩkoragwo kuo oro mwaka oro mwaka. No makĩria mũno kuma rĩrĩa twacenjirie gatiba nĩ twahotire gũ separate maũndũ merĩ wega mũno, tũkĩhota kweheria maũndũ ma budget, na maũndũ ma budget nĩ kuga matũmĩri kana mahũthĩro ma thirikari, maũndũ marĩa thirikari ĩreka o mwaka o mwaka. Thirikari nĩ yakaga bara, thirikari nĩ ĩrĩhaga marĩgĩtarĩ, thirikari nĩ ĩrĩhaga macukuru, maũndũ marĩa mothe thirikari ĩkaga mekĩragwo thĩinĩ wa budget ya bũrũri, na nĩyo ĩrathomirwo wiki ĩrĩa ĩngĩ kana wiki igĩrĩ thiru. Na thirikari yarĩkia gũthoma budget ya bũrũri kũringana na gatiba ĩrĩa njerũ, nĩ ĩcokaga ningĩ ĩkarehe rĩu kĩndũ gĩtagwo finance bill. Finance bill nayo yũkaga kwĩra thirikari maũndũ macio mothe mwathoma mũgeka kana mũgwĩka mwaka ũyũ, mũkarehe rĩu mendekithia mũrĩa mũkũngania mbeca cia kũrĩha kana kũ finance maũndũ macio mothe mwathoma. Mũthikĩrĩria witũ kana mwĩroreri witũ, na harĩa mbere-inĩ korwo waririkana gũtiakoragwo kwĩna maũndũ macio merĩ, maita maingĩ gwakorwo kwĩ budget, andũ mathiaga gũthikĩrĩria budget nĩgetha maigue nĩkĩĩ gĩkuongererwo na nĩkĩĩ gĩkũgwa. Andũ makorwo mategereirie budget mũno nĩgetha mamenye kana maguta nĩ mongererwo, kĩ cumbĩ nĩ wongererwo, kana nĩkĩ kĩongererwo, nĩkĩ kĩagũithio nĩ waziri wa kĩgĩna. No rĩu thaa ici nĩ maũndũ macio merĩ nĩ maigirwo kando. Ũhoro wa gũthoma budget ĩyo nĩyo mendekithia ma maũndũ marĩa thirikari ĩrenda gwĩka mwaka mũgima kũrĩ raia ya bũrũri, na ũhoro wa finance bill naguo nĩ mendekithia ma ũrĩa thirikari ĩkũngania mbeca nĩgetha ĩke maũndũ marĩa. Rĩu kaũndũ gaka ka budget kau andũ nĩ magakenagĩrĩra mũno tondũ kau nĩko gakoragwo gakiuga nĩ tũgũgwakĩra, nĩ tũgũgwĩkĩra, nĩ tũgũgwĩkĩra. No gakinyaga ka finance bill hau niho mũgiano ũingagĩrĩra tondũ rĩu hakorwo hakĩrwo maũndũ maya tũrauga tũgwĩka rĩ, mbeca nacio ikuma haha. Haya, mendekithia macio mheshimiwa wakiri John Kaguchia moimaga kũ? Mendekithia ma budget na mendekithia ma ũrĩa mbeca ikũnganio, maũndũ macio mothe mambagĩrĩria o harĩa thĩ biũ. Akorwo nĩ ta ground kana thirikari harĩa thĩ, macibũ na DC na pia raia na andũ arĩa angĩ makauga nĩ tũrenda kĩna. Kaguchia nĩ tũrenda twakĩre barabara ya Kaheti, nĩ tũrenda twĩkĩrĩre thitima, nĩ tũrenda maĩ. Rĩu na ithuĩ tũgakĩandĩkĩra ministry na maũndũ mangĩ namo makorwo kũu ministry-inĩ nao mena maũndũ mao. Rĩu makambĩrĩria harĩa department-inĩ, magacoka makambata rĩu thĩinĩ wa headquarter cia ministry yao, mothe maũndũ marĩa mendekithĩtio nĩ andũ kuma Kenya yothe magatwarwo kũrĩa gwĩtagwo kwa treasury. Rĩu treasury nao makauga maya nĩmo mendekithia ĩna magacungwo rĩu na ministry nĩ ũgĩcunga rĩu kũringana na mũndũ agĩtindĩkĩte maũndũ make, akauga rĩu haha nĩho tũrenda wĩra ũyũ ũrutwo, no nĩguo tũrenda gwĩkwo. Rĩu maũndũ macio magathiĩ makarehwo hamwe rĩu nĩ ministry ya treasury kana ya kĩgĩna, ĩkauga maya nĩmo mendekithia ma maũndũ marĩa andũ marenda mekwo. Rĩu nao ministry nao magacoka rĩu makarecommend makauga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa marendwo mekwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ nĩ ma tririoni 4. Thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ tũnganagia kana tũronganĩtie mbeca cigana ũũ mwaka ũcio ũrathirire. Rĩu ta rĩu hĩndĩ ĩno tũronganĩtie 2.9 trillion. Haya, magakiuga nĩ tũgũkĩendekithia kuongongerera mongania ma mbeca nĩgetha tũhote kũmacithia budget. Na kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩtigara hau gatagatĩ-inĩ rĩ gĩkombwo kana kĩhoywo kũrĩ indo iheanagwo nĩ andũ na kuma na nja ta grants, mbeca iheanagwo ta grants, na harĩa hagĩa ningĩ na thirĩ rĩ, harĩa hagĩa na deficit kana na gap, harĩa hatanaihũra rĩ, mbeca icio igathiĩ igakombwo. Nĩho rĩu Akenya maraigua gũgĩtuĩka mĩaka ĩrĩ mĩthiru tweka budget ya maũndũ marĩa tũrenda gwĩka rĩ, especially rĩu thirikari ĩngĩ ĩrarĩho tuge ta budget yao ya mũico, thirikari ya Uhuru Kenyatta, budget yao ya mũico yaugire kana yarĩ na mendekithia ma kũngani ma gũthondeka maũndũ na marĩa ũrĩa kũngania mbeca, deficit kana gap ĩrĩa yakoragwo hau rĩ yarĩ 1.1 trillion. Na icio mbeca nĩcio ciathiaga rĩu igakombwo kuma na nja, igoka ikaihũria gap ĩyo, kana ingĩ igakombwo nginya kuma gũkũ kũrĩ andũ. Haya, makanjĩra ngũria atĩrĩrĩ, mheshimiwa, nĩ ũkũrekereria point ĩyo. Nĩkĩ gĩatũma mũgĩbangĩre mbeca mũtarĩ nacio? Mwagĩbanga ta rĩu ndĩrona tũrendwo 3, tũbangĩte 3.9 trillion, yet bũrũri no wonire 2.9 trillion. Trillion ĩmwe ĩragĩbangĩrwo nĩkĩ angĩkorwo ndĩngĩkĩoneka? Well, akorwo nĩ ta ho ũguo rĩ, harĩ trillion ĩyo ĩmwe ĩratigara, mbeca imwe ingũnganio thĩinĩ wa gũkũ kĩrĩa ĩtagwo A&A, cikũnganio kuma kũrĩ honge-inĩ kana services kana huduma-inĩ cia thirikari. Kĩndũ bilioni 400. Koguo iria iratigara hau nĩ bilioni 500. Wanyita rĩu. Na ndĩreciria harĩ nĩho hena pressure, tondũ na nĩho rĩmwe thirikari ĩhĩngĩcanaga na mũingĩ. Tondũ mũnene wa bũrũri nĩ ũiguĩte akiuga arenda kana arĩ na mũbango wa kũ reduce trillion ĩrĩa ĩmwe 1.1 trillion gap kana thirĩ ũrĩa ũraingĩra 1.1 trillion, arenda kũ reduce budget yake yũke nginyagia atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩrakombwo na nja. Ĩkorwo ĩ kĩndũ gĩtagwo balanced budget. Na njĩra ya gwĩka ũguo nĩ maũndũ merĩ. One, gũithagũitha maũndũ marĩa bũrũri ũreka. Maya mendekithia maũndũ maya andũ marenda mekĩrwo rĩ, gũithagũithia maũndũ macio nĩgetha budget ĩthiĩ thĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo ũngĩgũteithia gwĩka ũguo rĩ, ũngania mbeca nyingaingĩ kuma kũrĩ andũ nĩgetha ũhote gwĩka maũndũ maya mareka atĩa wamerĩire. Rĩu rĩ, mũingĩ wendaga wĩkĩrwo maũndũ maingĩ, na andũ a siasa no makĩmenyaga ũguo mũingĩ ũrenda wĩkĩrwo maũndũ maingĩ, tondũ andũ nao ona andũ a siasa nao no meranĩire kĩ, no meranĩire maũndũ maingĩ. Ndakĩririkana mũkĩranĩra. No mbeca iria irĩkũ cia gwĩka maũndũ macio rĩ, itingĩka atĩa? Itingĩigana. Koguo nĩ either mũkombe kana mũrĩizi kuma kĩ, mũciũnganie kuma kwĩ raia. Rĩu mũnene wa bũrũri akauga atĩrĩrĩ, ndekwenda gũkomba mbeca nyingĩ, ekwenda kũngania mbeca gũkũ bũrũri-inĩ. Baida ĩha harĩ gũkomba nja kana harĩ kũngania gũkũ mũno? Thĩna ũrĩa mũnene ũroka wa gũkomba na nja rĩ, thĩna ũrĩa mũnene ũroka wa gũkomba kuma na nja nĩ atĩ nĩ irarĩhwo na interest ĩrĩ igũrũ mũno. Ta rĩu ũngĩrora no wone every year nĩ tũrarĩha 1.1 trillion cia kũrĩha mathirĩ, no component kana mbeca iria nyingĩ harĩ icio irarĩhwo na nja nĩ cia mathirĩ marĩa kana nĩ cia interest, nĩ interest, tondũ mambaga gũtũrĩhia interest. Wahota kũigua tũkĩrĩha interest nene na tũtirĩ twambĩrĩria kũrĩha thirĩ ũrĩa woetwo, ũkambĩrĩria rĩngĩ ta rĩu kũrĩ mathirĩ marambĩrĩirie kũrĩhwo thaa ici. Thirikari ĩrĩa ĩrarĩho no ĩrarĩhaga interest ĩrĩ igũrũ mũno, no ndĩambĩrĩirie kũrĩha principal kana mbeca iria ciakombetwo ta ici cia SGR. Mbeca cia SGR irambĩrĩirie kũrĩhwo mwaka ũyũ ũrathirire, no ciakombetwo mĩaka 10 mĩthiru, na ciakombetwo irĩ mbeca nyingĩ mũno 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 mũno. Rĩu koguo thirikari ĩgakorwo ĩkĩrĩ hatĩka-inĩ, tondũ mũraiya arenda kũrutĩrwo wĩra na njĩra ĩhana ũũ, nayo thirikari nĩ yeranĩire maũndũ oro macio na nĩ ĩrenda gwĩka maũndũ macio, no thirikari nĩ ĩrauga tũtikwenda gũkomba mũno, reke tuoye mbeca kuma gũkũ. Nake mũraiya nake akauga aca, ndũgũtwĩtia mbeca nyingĩ makĩria, ithuĩ tũrenda wĩke maũndũ macio na mbeca iria tũreka atĩa. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo ngwete harĩa itekũrĩkĩtie, ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo wa bata ũngĩkwo pia, wa mbere nĩ kũgũithia budget, tutige gwĩtia kana tutige budget yambe thiĩ thĩ, tutige kuga nĩ tũgwĩka maũndũ maingĩ marĩa tũtarĩ na kana tũtarahota gwĩka mothe tondũ tũtirĩ na mbeca icio. Nake mũraiya hihi akĩ understand ũguo. Ũndũ wa kerĩ naguo wa bata nĩ kũnyihia kĩndũ gĩtagwo ũhũthĩri mũru wa mbeca. Nĩ wanyita? Mbeca nĩ itwarwo kana nĩ wona mbeca cionganio nĩ ihũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ itige kũhũthĩrwo ũru, na pia kwallocate mbeca maũndũ-inĩ marĩa megũgĩtũteithia nĩgetha makorwo makĩrehe expectations cia mũingĩ, ũkorwo ũgĩka atĩa, ũgĩteithĩka. Haya, na makĩhingĩrio maũndũ marĩa merĩirwo. Thank you Mheshimiwa John Kaguchia. Ndĩrenda tũke wĩra ũrĩa mwĩnaguo rũciũ, no mbere ĩyo rĩ, he wĩra mũrarutire kiumia gĩthiru na mũraikia kura. Mheshimiwa Kaguchia kuma mũkũrũ-inĩ, waikirie kura yaku mwena ũrĩkũ, na nĩ mũrũgamo wa andũ a mũkũrũ-inĩ? Good. Reke nyambĩrĩrie kuma mweri 28 May, tondũ nĩrĩo ndathire on record. Mweri 28 wa gatano ũngĩthiĩ show twarĩ nayo gũkũ kwanyu thĩinĩ wa Citizen TV, twarĩ na Sam Gĩtukũ. Nĩ ndamwĩrire Sam kũrĩ maũndũ tũtaga support. Wa mbere ngiuga igoti rĩa mũgate ndigaikĩria kura. Mwĩra igoti rĩa kuongerera maguta ma kũrĩa Ndigaikĩria kura kana ndiga support ũhoro wa kuoya mbeca ici cia ngari nĩ ĩretwo motor vehicle circulation tax, ndigaikĩria kura. Na ngĩgweta maũndũ macio mũthenya ũcio wothe, na ndoka ngĩthikagĩrĩria show ĩyo twekire mũthenya ũcio mweri 28, na ngĩgweta maũndũ macio mothe. Na kumanagia na hau mweri 13 ngĩmwĩta, ngĩta andũ anyu, andũ a Inoro na media iria ingĩ ciothe cia Gĩkũyũ na ingĩ cia Gĩthũngũ cia gũkũ Nairobi, ngĩmeta na cia Gĩthweri, ngĩmwĩta ngĩka kĩndũ gĩgwĩtwo mendekithia makwa, na ngĩmũhe mũrĩ andũ a media, na ngĩgweta maũndũ marĩa mothe itaga support, na maũndũ macio nĩ makoretwo magĩ circulate, ona nĩ ngũgũtũmĩire nginyagia thimũ-inĩ yaku. Na ngĩgweta maũndũ macio rĩngĩ ngiuga maya nĩmo maũndũ marĩa ndĩrona mena thĩna, ona tũkiuga nĩ tũkũngania mbeca kuma kwĩ mũingĩ rĩ, maya ici ici gũkũ tũtikongania kana tũtikwendekithia gwĩka atĩa. Na ndauga maũndũ macio, ona ndathi mũkũrũ-inĩ ngaigua andũ makĩnjĩra hau nĩ ũratũtetera Kagucia, akorwo nĩ maũndũ ma kũngania mbeca ici na ici na ici no uga itikonganio rĩ, hau nĩ ũratũtetera. Na tukiaria na mũnene wa bũrũri na tukĩmwĩra for sure, na tukiaria pia na committee, to tani ndaheanire pressure yakwa ĩgĩthiĩ gwĩ committee ya finance, ngĩmera maya nĩmo maũndũ matũtaga support. Nĩ twacokire tũgĩkorwo twĩna mũcemanio mũthenya wa Monday rĩu ta ambunge arĩa makoragwo thĩinĩ wa thirikari, na tukiũrania ciũria kana tukĩrana kana tukiũrania ciũria na tukiuga maũndũ marĩa tũreciria, na tukiuga tũtingĩ support kuoya mbeca na mũthemba ũyũ na ũyũ na ũyũ thĩinĩ wa finance bill ĩyo. Na ti atĩ nĩ mũcemanio warĩ mũhũthũ, kuma o kĩroko twaingĩra kũu thaa 1, tũmaga kũu thaa 6, thaa 7, na ithuothe tukiuga thĩinĩ wa finance bill ĩno kwĩna maũndũ marahatĩrĩria mũndũ wa kawaida, na twarĩkanĩra tũtigwĩka atĩa. Na ithuothe tũkĩiguithanĩria hau nginyagia mũnene wa bũrũri, tukiuga maũndũ macio nĩ meke atĩa, nĩ meherio thĩinĩ wa finance bill. Na rĩrĩa twaugire ũguo rĩ, tũkĩũrania kĩũria na tũkĩũrania hau andũ nĩ maiganĩra rĩu maũndũ macio marabataire kweherio. Na noyo pressure ĩrĩa twaheagwo nayo, ũngĩririkana andũ arĩa maugaga tũtigaikĩrie kura finance bill, maugaga ndĩgaikĩrio nĩ tondũ wa maũndũ 1 2 3 nĩ mamagwetaga. No rĩrĩa twacokire twaheana mendekithia macio na tũkiuga okay, rĩu niĩ ta niĩ nĩ ndaugĩte maũndũ macio ndigũ support, mũingĩ naguo no ndũkwenda maũndũ macio, na thirikari nayo nĩ gĩcoke ĩgĩtĩkĩra ĩkiuga nĩ makĩeherio. Rĩu tũkĩũrania maũndũ macio meherio rĩ, ona noguo mũnene wa bũrũri oragia rĩ, maũndũ macio meherio rĩ, rĩu nĩ sawa, rĩu nĩ mũgũikĩria kura the finance bill. Tũkiuga rĩu twĩ sawa, maũndũ nĩ meka atĩa, macio mothe nĩ meherio. No twacoka twauma na gũkũ nja ningĩ tuoka rĩu twacoka mbunge rĩ, pressure ĩrĩa yarĩ ho ya kweheria maũndũ macio makiuga ĩhĩ, ona mweheretie maũndũ macio rĩ, ona tũtiramwĩrĩte mweherie, kĩrĩa tũrenda mwĩke nĩ mũ reject finance bill. Nĩ ũranyita ũhoro ũcio? Na kũ reject finance bill nĩ kuga atĩ gũkorwo gũtarĩ na finance bill ĩgũkorwo ĩkĩendekithia ũrĩa mbeca ikũnganio. Aya, thank you. Ha kũ reject nĩ tũgũka tondũ nĩ wĩra wa rũciũ hihi. Rĩu koguo kiumia kĩrĩa kĩathira we waikirie yes. Rĩu ndathire ngĩikia yes kũringana na maũndũ marĩa ndaugĩte meherio, meheririo marĩa mahatagĩria mũraiya, maũndũ ta ma kuongerera ũhoro wa mũgate, maũndũ macio ma tax ya ngari, maũndũ ma kuongerera mbeca cia gũtũma na mbeca cia thimũ iria tũtũmaga thimũ-inĩ, na maũndũ maingĩ ta macio ũguo. Na koguo ngĩikia yes. Ngĩcoka ningĩ ngĩikia yes nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩngĩ, atĩ kũrĩ maũndũ ndekĩrĩte harĩa budget-inĩ, kũrĩ pressure ndĩnayo nyingĩ mũno kũrĩa mũkũrũ-inĩ, tũthondekere barabara ĩno, tũrĩkĩrie barabara ĩno. Ta nĩ ũiguaga igĩũkaga ndiagaga kũgweta ũhoro wa Kaheti, andũ acio matinginyithagia thĩ, manjĩraga barabara ĩno nginya wĩke atĩa. Na akorwo kũrĩ ũndũ ũkahe gĩkeno kĩnene niĩ ta Kagucia na ta mũjimbo wa mũkũrũ-inĩ nĩ gũthondeka barabara ĩyo. Andũ a kũrĩa barabara ya kũikũrũka kũrĩa Thangathĩ, barabara ĩyo yaheanĩtwo oro mwaka wa 2017, makoragwo manyunĩire ritho ũguo manjĩraga, mama Kagucia ũngĩkaga kũrĩkia barabara ĩno ona gũtirĩ kwarĩrĩria tũkarĩrĩria. Ũngĩthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Karundu na Gumba area ĩyo, nayo marĩ na barabara nayo yambĩrĩirio oro mĩaka oro ĩyo, na nĩndamerire ngĩka campaign ngamĩrĩkia oguo. Yani kwĩna maũndũ maingĩ, ta rĩu tũrambĩrĩria nginya mũbango ũretwo wa thitima kĩhinyio, gwĩkĩrĩra andũ thitima kwao, na tũrambĩrĩria gwĩkĩrĩra andũ 3280. Rĩu maũndũ commitment icio ciothe tũmĩkĩte kũrĩa, niĩ nĩ ndĩciĩkĩrĩte kũrĩa thĩinĩ wa budget nĩgetha wĩra ũcio ũrutwo. Ũguo Rĩu rĩ, ndũngĩrahotire kũmĩrega. Nĩ njĩkĩrĩte maũndũ thĩinĩ wa budget nĩgetha tũhote kũngania mbeca kana nĩgetha tũhote gwĩka maũndũ macio mũkũrũ-inĩ. Nĩ njugĩte maũndũ marĩa itekwenda makorwo thĩinĩ wa finance bill nĩ mathikĩrĩirio na makeherio. Nĩ wanyita? Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ta Kagucia, nĩ ndathiĩ ndaga gũikĩria budget ĩrĩ kana ndaga gũikĩria finance bill kura, nĩguo na maũndũ mara nĩ njĩkĩrĩte thĩinĩ wa budget. Ngũcoka ndute mbeca kana ngũcoka thiĩ ngahoe mbeca kuma nakũ cia gũthiĩ kũruta mawĩra marĩa. Ndikana ũranyita? Kĩũria kĩu nĩ ndanyita na ngũciria kĩũria kĩu ũraikĩria andũ a mũkũrũ-inĩ. Kĩu no kĩũria, no kĩũria. Kana kũrĩ mũingĩ wa bũrũri atĩ mheshimiwa angĩaga gũikĩria wa kura ĩno, angĩaga gũikia kura yake kũhĩtũkia watho ũyũ rĩ, mbeca cia maendeleo marĩa aheanĩte mekwo kwanyu rĩ, akaruta kũ? Nĩ kĩũria kĩega, reke nĩ megũtwĩra. Ona harĩ kaũndũ kangĩ ka bata. No tũrakorirwo pia twa register andũ arĩa akũrũ. Na andũ acio tũraregister aya akũrũ rĩ, nĩ kũmongerera tũramongereire. Arĩa maheagwo mbeca maheagwo promptly. Mũnene augire marĩheagwo mbere ya president, augire marĩheagwo mbere ya mĩcara ya aruti a wĩra kũrĩhwo. Nĩ tũrongereirie andũ angĩ aingĩ makĩria andũ arĩa akũrũ, nĩgetha maheagwo ciringi 2,000 oro mweri oro mweri. Rĩu na mbeca icio ciao rĩ iromendekithia-inĩ maya. Ndikana ũranyita? Nĩndanyita Nĩ tũraheana kĩndũ gĩkĩretwo arutwo arĩa maretwo thĩinĩ wa university, arĩa maretwo thĩinĩ wa university thaa ici. Nĩ ũrona magĩtũmĩrwo invoice ciĩna mbeca nyingĩ, na he handũ ndĩronire nginya mwarimũ ũmwe acirculate kaũndũ ngurubu-inĩ akauga atĩ rĩu ciana itigũthoma. Na ndĩramũhũrĩra thimũ ndĩramwĩra mwarimũ tiguo kũrĩ. Mbeca icio andũ marona ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa invoice icio kana thĩinĩ wa school fees ĩyo ya ciana cia university rĩ, icio nĩ mbeca iria irarĩhio, no thirikari iracoka ĩgoka ĩkarĩha makĩria ciringi 80 harĩ 100 harĩ mbeca icio, na iria ciatigara ũka apply loan ũkaheo. Mbeca iria mũrutwo arabatara gũthiĩ kũruta athiĩ university no ngiri ta 20 kana ngiri 30. Icio nocio mũrutwo arabatara gũthiĩ kũruta. Haya, mheshimiwa, kinyia hau tondũ hena wĩra wa rũciũ na nĩ mũingĩ. Kamũico tu oro hau. Nĩ tuoire arimũ a JSS. Ta rĩu kũrĩa mũkũrũ-inĩ matinginyithagia thĩ. Nĩ maranjĩra Kagucia tũrenda kwandĩkwo PNP permanent. Ndikana ũranyita? Rĩu rĩ mendekithia mao marĩ o haha thĩinĩ wa mendekithia marĩa tũkũngania mbeca. Arimũ aya aitũ a JSS. Na no yuthi na nĩ tũrenda mandĩkwo nĩgetha meke atĩa? Na no igua thirikari irandĩka arimũ igana. Hena 46,000 arĩa marathiĩ wĩra rĩu marĩ thaa ici marĩ JSS interns na arĩa marĩ intern nginyagia primary, na kũrĩ na angĩ 20,000 nao megũcoka pia mandĩkwo. Acio nĩ arimũ 66,000. Mendekithia mao marĩ o haha. Thengio, thengio mheshimiwa John Kagucia kuma mũkũrũ-inĩ. Nĩ tũroka wĩra wa rũciũ, no njĩtĩkĩria njoke kũrĩ mwĩroreri tondũ hena kĩũria ndĩrona atũmĩte hana ngona kĩrĩ genuine. Amu mwĩroreri ũyũ nĩ aiguĩte mũmbunge wĩho na no nyende kuona video ĩyo. Ũrauga atĩ rĩrĩ mwetwo State House mweri 28 atĩ nĩ mwaheirwo ihaki rĩa ciringi mirioni 2 nĩgetha mwĩkie kura ya yes. Rĩu ndĩna mwĩroreri wĩ haha ũranjĩra torie mheshimiwa Kagucia mũmbunge wa mũkũrũ-inĩ na ta wakiri, nĩ ũhoro wa ma atĩ ambunge arĩa mwarĩ State House nĩ mwakandirwo o mũndũ mita 2 ciringi mirioni 2 nĩgetha mũgaikie kura ya yes, na mũbatiĩ kuoya mawoni na mũrũgamo State House kana kuma kũrĩ wananchi arĩa mamũthurire. Okay, rĩu rĩ wa mbere nyambe njuge maũndũ macio Koimbũri araririe nĩ maũndũ ma maheni. Na Koimbũri no rĩtwa arageria gũthondeka thĩinĩ wa kĩbũrũri. Na ndikwenda kũdwell na ũhoro ũcio makĩria tondũ nĩoĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma uge ũguo, na nĩoĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma arie ndeto cia maheni na ndeto cia kũhũrithania andũ, tondũ na noguo tiguo mũndũ ekaga. Mũndũ you know, is wrong. Ti ũndũ wagĩrĩire mũndũ gũkorwo agĩthiĩ kũhũrithania andũ na andũ arĩa angĩ na kwaria ndeto cia maheni. Njuge akorwo nĩ Kagucia rĩ, nĩ ndaheana ũrĩa ngoretwo ngĩaria na maũndũ marĩa ngoretwo heanĩte na mũrũgamo ũrĩa ngoretwo heanĩte, na ti mũrũgamo ũrĩ hitho-inĩ, nĩ mũrũgamo ũrĩ mũingĩ-inĩ, nĩ mbeca ndakĩhetwo. Ũndũ ũngĩ njoke njuge atĩrĩrĩ, maũndũ macio niĩ ngoretwo ngĩaria, ũngĩrora riboti ya kamĩtĩ ya finance no wone kwarĩ na makĩria ya ngurubu 165 iria ciatwarire mendekithia mao thĩinĩ wa komĩtĩ ĩyo na iria cia documentirwo. Ũngĩrora komĩtĩ yao ya finance committee nĩ mahotete kuonania maũndũ marĩa mothe mũingĩ waugire. Na rita rĩrĩ reke ngwĩre mũingĩ nĩ ũrokire na njĩra njega mũno, tondũ andũ marokĩte mekĩte research yao njĩra nene mũno ajabu, makaonania nginyagia implications, makauga ũngĩũngania mbeca ici implication ya maũndũ ũhana kũhana ũũ na ũũ na ũũ, na andũ nĩ mararehire mendekithia very comprehensive thĩinĩ wa committee ĩyo ya finance, na ngamacokeria ngatho. Na maũndũ macio maingĩ mamo nĩmo mararũmĩrĩirwo pia ona kwa arrive at the decision ya gũkorwo tũkĩeheria maũndũ macio kana gũkorwo tũkĩeheria maũndũ macio punitive thĩinĩ wa finance bill. Na koguo njuge mũingĩ nĩ ũrathikĩrĩirio, na kũrĩa gũthiĩ State House tũtiathiaga kuoya woni wa State House, aca. Thĩinĩ wa thirikari nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo parliamentary group. Parliamentary group nĩ o ngurubu ta rĩu ũguo ona ũngĩrora mwena wa Azimio onao nĩ marĩ na nĩ mekaga parliamentary group yao, na ithuĩ twarĩ na parliamentary group itũ ya kũrania Ndikana ũranyita, tondũ automatically rĩrĩa thirikari ĩrenda gwĩka agenda yayo nĩ ĩtaga ambunge arĩa macagũrĩtwo na kĩama But kĩao. nĩkĩ mwake wa gũgĩcemania wabici-inĩ cia kĩama mwagĩcemania thingira wa iregi? Ndigwĩciria cia wabici-inĩ cia kĩama no ihote ku accommodate andũ arĩa macagũrĩtwo na kĩama kĩa Kenya Kwanza, tondũ nĩ aingĩ mũno, macemanagia makĩria ya andũ 300. Koguo twagĩthire harĩa harĩ na space ya kũigana, but ti rita rĩa mbere gũthiĩ gwĩka mũcemanio kũu PG ĩno. Ngwĩciria nĩ PG kĩndũ ya 7 kuma rĩrĩa twacagũrirwo gwĩka PG ĩyo. No nyende kuga categorically, ndeto cia Koimbũri nĩ ndeto cia maheni na no ndeto cia gũkĩgeria gũkĩfeed propaganda ĩrĩa ĩkĩrĩ kuo kana ĩrĩa ĩrekĩrwo rĩmwe. No niĩ kĩrĩa ingĩenda gwĩka mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Kang'ethe rĩ, nĩ kũgeria gũikara mũno thĩinĩ wa maũndũ ma finance bill marĩa mara affect mũndũ wa kawaida Haya, na marĩa marathiĩ na mbere. Na njuge mũthenya wa rũciũ rĩ, nĩ tũgakorwo rĩu tũgĩthiĩ thĩinĩ na haha nĩ hega mũno mũraiya understand, kana ona to mũraiya, our people, andũ aitũ arĩa matũcagũrĩte, nĩ ũndũ wa bata mũno ma understand watho ũrĩa ũthondekagwo. Harĩa twaikirie kura last week yarĩ ya kuga atĩ bill ĩyo ĩthiĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo committee of the whole, yani twaikagĩria kura bill ĩyo ya finance bill yume kĩndũ gĩtagwo second reading ĩthiĩ kĩndũ gĩtagwo committee of the whole. Committee of the whole nĩ kuga rĩu tũgũthiĩ kipengee kwa kipengee, clauses icio ciothe, chapter icio ciothe ciĩ hau thĩinĩ wa kĩrĩa, kana clauses icio ciĩ hau thĩinĩ wa finance bill, rĩu tũgũcithiĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Hatarĩ na iria mwarutĩire State House? Ona cirĩ oho. O cirĩ oho, o Cirĩ koguo oho. itieheririo? Cirĩ oho. Rĩu tũgathiĩ tũgĩcieheragia ciothe. Recommendation iria imĩkĩtwo hau rĩ, nĩ makĩria ya 65. Koguo kũrĩ andũ marauga atĩrĩrĩ, haha hathirwo State House na andũ mathiĩ maikara thĩ maria rĩ, na macoka maruta press conference rĩ, no nginya akorwo harĩ o kaũndũ tũrahithwo na no nginya akorwo no kũhenio tũrahenio. Kũrĩ andũ marauga ũguo. Rĩu ngwenda kũmera mũthenya wa rũciũ ũgakorwo wĩroreire wone rĩu tũgĩthiĩ kipengee kwa kipengee, ũgathikĩrĩria gĩkĩ kĩa maguta rĩ gwatuĩka atĩa, gĩkarĩrĩrio hau, na ipengee iria iproposetwo gũkorwo na mendekithia ma gũcenjia nĩ ipengee 65. Ta rĩu harĩ kĩmwe gĩtarĩrĩirio kũu State House, no andũ nĩ marakĩaria igũrũ wakĩo mũno, na nĩ ndamenya nĩ kĩrarehe thĩna mũno, gĩkĩ kĩretwo kĩa data protection. Andũ nĩ marauga tũtikwenda KRA maingĩrage thimũ-inĩ citũ na makaingĩraga thĩinĩ wa akaunti citũ tũtoĩ. Ndikana ũranyita? Na ni ndĩmere mũndũ wa Kenya Kagucia noguo arauga, ona ni ndingĩtĩkĩra ona ndathi kũrĩa mbunge mũthenya wa rũciũ, tondũ tũrathire gũtwara mendekithia macio, tũracemanirie mbunge makĩria ya 40 kwa speaker tũgĩtwara mendekithia macio ma gũcenjia watho ũcio. Nĩ wanyita? Rĩu rĩ, ũrĩa ũragĩkinyĩte wa mbere etagwo Mheshimiwa Kwenya rĩ, nĩ ũrekire atĩa? We ake arahĩtũkire. Mendekithia make maragĩthiĩ. Rĩu mũthenya wa rũciũ tũgakorwo hau tũgĩsupport Kwenya na mendekithia make atĩ KRA matiagĩrĩirwo gũkorwo makĩ access information ya andũ gĩthiri. Ndikana ũranyita ũhoro ũcio? Koguo maũndũ marĩa andũ marauga nĩ tũramathikĩrĩria mũno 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 mũno, na nĩ tũroya makinya na tũtirahinga matũ orona hanini, tondũ maũndũ marĩa andũ matũtũmĩte gũthiĩ gwĩka nĩmo macio ma kũmathikĩrĩria na gwĩka ũrĩa marauga. Good. Nĩ No njoke njuge atĩrĩrĩ, haha kũ reject rĩ, na nĩho ingĩenda hihi gũ correct andũ aitũ rĩ. Tondũ rĩrĩ, mheshimiwa, ona nĩho ngwenda gũthiĩ gũkũria kũringana na ũrĩa maranjĩra haha. Maranjĩra, Kamau, ĩra Mheshimiwa John Kagucia to reject ĩ yothe, ti gũthi, ti kwa mendi yothe, ũthiĩ ũmĩikie nja yanjio rĩngĩ. Nĩguo mũingĩ ũratũma message haha, nĩguo andũ aya maretwo Gen Z maroiga reject finance bill 2024, ĩikio nja yothe, ũndũ ũcio wanjio rĩngĩ. Rĩu rĩ, Nĩ ũkamĩ reject? Rĩu rĩ, mũthenya wa rũciũ Nĩ ũkamĩ reject? Rũciũ gũtirĩ na kĩũria gĩa finance bill ĩrĩ yothe. Mũingĩ Ndikana ũrenda ũka reject. Rĩu rĩ, ndakwĩra atĩrĩrĩ, Nĩ ũka reject? Ndakwĩra atĩrĩrĩ, mũthenya wa rũciũ ndũĩ nĩ wega mũndũ understand ũrĩa watho ũthondekagwo. Nĩ ũka reject? Ndũĩ ngoretwo ndĩ speaker na ũthikĩrĩrie bwana Kamau. Finance bill mũthenya wa rũciũ rĩ, ndĩgaikĩrio kura ta finance bill. Mũthenya wa rũciũ gũgakorwo gũgĩikĩrio kura kipengee ya kwanza, nĩ tũrendekithia ciringi kuma ciringi 20,000 iria tũraugĩte watua kũrĩha irĩ pension nĩ irĩrĩhagio igoti, nĩ tũrendekithia tũtige kũrĩhagia igoti ciringi 20,000, tũkarĩhagia ciambĩrĩria 30,000. Hau mũraiya nĩ ateithĩka, tondũ nĩ kuga wacĩvu mbeca thĩinĩ wa pension ũngĩracĩvĩte 20,000, hĩndĩ ĩyo nĩ kuma 20,000 iratinio igoti. Rĩu kuma 30,000 rĩ, nĩ kuga itigũcoka gũtinio rĩu rĩ. Rĩu Ĩgaikio hau, ũkorio atĩrĩrĩ, hau mũraiya nĩ arateithĩka kana arateithĩka, kana mũingĩ nĩ ũrateithĩka kana ndũrateithĩka? Nĩho speaker ũragia as of many. Ĩni ũkorio nĩ ũgũcagũra kipengee kĩu, nĩ ũgũikĩria kura kana ndũgũgĩikĩria? Rĩu kĩu gĩa gũteithia raia rĩ, Kagucia geka atĩa? Agaikĩria. Ndiĩ kana wanyita. Harehwo gĩkĩ nakĩo kĩa mũgate rĩ, atĩ nĩ tũra propose kuongerera 16% thĩinĩ wa mũgate. Nakĩo kĩu Kaguchia akauga kĩu nĩ kĩrahatĩrĩria raia, kĩu ndingĩikĩria kĩ ngagũithia. Ndiĩ kana ũranyita. Na hakarehwo kĩngĩ gũkerwo nĩ tũra propose kuongerera ũhoro wĩgiĩ bei ya maguta na this percentage. Nake Kaguchia akauga kĩu nĩ kĩrahatĩrĩria mũraiya, kĩu ndigwĩka atĩa. Hakarehwo kĩngĩ ta kĩngĩ gĩgoka mũthenya wa rũciũ atĩ mũndũ wĩna biacara yake ĩingĩragia mirioni 5 gũcoka na thĩ nĩ ekũrĩha eTIMS kana nĩ ekũringĩra thĩinĩ wa kũrĩha igoti rĩa VAT. Na rĩu kumanagia na rĩu thirikari nĩ ĩrauga kuma 5 million tũtware 8 million nigetha andũ aingĩ mehere kipengee-inĩ gĩkĩ gĩa kũrĩhaga VAT matwarwo 8 million. Ngorio kĩu nĩ ũgũsupport kana ndũgũsupport? Ngauga ta Kaguchia kĩu nĩ kĩrateithia mũingĩ, kĩu nĩ ngwĩka atĩa, nĩ ngũikĩria kura. Hagoka kĩngĩ kĩa makondobia kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa finance bill ya last year, harĩa herĩtwo mũrĩmi wa makondobia na mũrĩmi wa indo ta icio ũguo rĩ, atĩ nĩ arĩ registaga eTIMS. Ndikana wanyita, nĩgetha mateithie thirikari kũnyitaga mũndũ ũrĩa ũra export makondobia akarĩha igoti. Rĩu rĩ, kĩu nakĩo thĩinĩ wa finance bill ĩno nĩ gĩgoka rũciũ nĩ kĩreheririo ũhoro ũcio wa VAT icio cia makondobia na eTIMS. Rĩu Kaguchia akorio atĩrĩrĩ, gĩkĩ nakĩo gĩa kweheria eTIMS thĩinĩ wa kũrĩha makondobia rĩ, gĩa kũrĩha makondobia tax rĩ, gĩkĩ nakĩo nĩ ũra support kana nĩ ũragũithia? Na nĩkĩo ngauga kĩu nĩ ndĩra support tondũ nĩ kĩrateithia mũingĩ, no kĩrĩa gĩtarateithia mũingĩ ngathiĩ ngeka atĩa, ngathiĩ ngĩgũithagia. Ũkagũithia Ngathiĩ atĩa? ngĩgũithagia, ngathiĩ ngĩgũithagia. Nĩguo ũkagũithia atĩa na wĩna instructions kuma State House? Instructions ciao? Cia mũhĩtũkie. No gũtirĩ instructions ta Akĩrĩ icio. guo ndĩraigua mũingĩ ũkiuga atĩ mwathire State House mũkĩrwo hatirĩ kũgũithia. Reke ngwĩre, na githĩ ndirakwĩra haha? Nĩkĩo tũragũthikĩrĩria. Rĩu ndakwĩra atĩrĩrĩ, Mũhesh. Tũtia discussirie ũhoro wa data protection, no Kaguchia ndara support. Ndikana ũranyita, mweri 28 wa gatano gũtiathiĩtwo thingira. Kaguchia nĩ augire ndara support mũgate, ndara support maũndũ macio ma tax, na angĩgweta taxes iria ciothe itara support, ona icio cia kuongerera transfer ya transfer ya mbeca. Nĩ ndaugire ndira support, ndagĩrĩtie, nĩ ndagĩthiĩte State House tondũ nĩ ndekire pressure ciumia 3 thiru, mweri 13 wa gatandatũ, na ngĩtũma thĩinĩ wa yathire thĩinĩ wa nyũmba cia mohoro, yatangathirwo nĩ tũmeme 11 including Inoro FM, ngiuga maũndũ marĩa itaga support. Kaguchia akĩrĩ State House nĩ mbeca akĩhetwo nĩ mũndũ, na ndaugaga maũndũ marĩa niĩ ndĩrona matingĩteithia mũingĩ. Mũthenya wa rũciũ ngarora kipengee kwa kipengee, na kĩrĩa gĩtarateithia mũingĩ njĩke atĩa, njeherie. Kĩrĩa kĩrateithia mũingĩ njĩke atĩa, hĩtũkie. Na nĩndakwĩra rĩu ya data protection gũtirĩ mũndũ ũnjĩrĩte atĩ ona atĩ hĩtũkia kana gũithia, but what I can tell you, kĩu onakorwo ndigahĩtũkia. Haya, mheshimiwa, makaya reke ndĩmete makaya, ndikuga inegene, makaya maya tũraigua na rika rĩrĩ inyinyi retwo Gen Z, mena ũigĩrĩrĩki, mena kĩhoto? Ũhoro wa Gen Z na rũciaro rũrũ rũnini rwa ciana citũ, maũndũ marĩa mararia ũhoro wamo nĩ maũndũ ma bata makĩria, na nĩ maũndũ marabatara gũthikĩrĩrio. Na ndĩ on, kwanja nyambe njuge ũũ, ndĩ on record Monday ĩrĩa mathire kũrũrũngana mũthenya wa mbere, I am on record nginyagia radio-inĩ yanyu, nĩ ndaugire na nĩ nderire Kindiki arekererie ciana iria ciothe cianyitĩtwo, na ngĩmera mahũthie guoko gwa thirikari na matikahũre ciana icio. I'm on record. Ũhoro ũcio nĩ ndaugire na ũkĩanĩrĩrwo thĩinĩ wa marendio mothe ma gĩthũngũ, ma gĩthweri, marendio manana. Na ngĩcoka ngiuma hau to kwaria ndaririe rendio-inĩ, ngĩoya ũmemerekia ũcio ngĩtũmĩra mũndũ ũgwĩtwo Kindiki. Ndamũtũmĩire ciothe hau, ndikana ũranyita, na ngĩmwĩra, na nĩ ndakenire tondũ ona gũtiatukire marĩ thĩinĩ, nĩ mahingũrĩirwo. Na ngĩcoka ngĩkena tondũ mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ tuonire gũtarĩ na ũritũ mũnene mũno kũrĩ kũringana na ũrĩa matindĩkirwo. Na ningĩ njoke njuge nĩ reke njuge Generation Z na andũ aya anini, youth itũ, reke njuge youth itũ, maũndũ marĩa mara raise, especially ma ũtongoria na ũthii wa na mbere, nĩ maũndũ ma bata mũno na ma governance. And for sure nĩ tũhingũrĩte chapter njerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Kenya, na mũndũ ũrĩa ũtarĩ na maitho nowe ũtarona na nowe ũtakuona, but I can tell you where we are. No nginyagia tũthikĩrĩrie ũrĩa mbeũ njĩthĩ ĩrauga, twende kana tũtiende, mũndũ ende kana ndende, no nginyagia tũthikĩrĩrie na no nginya twaranĩrie nao na Rĩu marauga reject. Na ngwĩre ũũ rĩ, ũhoro wa mbeũ njĩthĩ is not just about issue ĩno ya finance bill. No, it is about opportunities. It is about inclusion, yani nĩ mbeũ njĩthĩ ĩkorwo ĩrĩ thĩinĩ wa wathani na ĩkorwo ĩrĩ thĩinĩ wa opportunities iria irathondekwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ndikana tũranyitana na kĩrĩa tũkũbatara gwĩka rĩ, nĩ ithuĩ tũrĩ atongoria na pia andũ aciari na andũ arĩa angĩ a makanitha na atongoria arĩa angĩ na macukuru na kũrĩa kũngĩ guothe. Kĩrĩa tũrabatara tu gwĩka no kũgaidi mbeũ njĩthĩ, tũmere ndikana ũranyita, tũmere na nĩ ndĩrakenire mũno nginyagia ona nĩ ũrĩa kũrahunjirio kũndũ kũingĩ mũthenya wa ira, tondũ atungatĩri nĩ magũkiuga nĩ tũrakena nĩ ũguo mũreka, no tũkwenda mwĩke na njĩra ĩhana ũũ. Ndikana ũranyita. Wa mbere, njĩre atongoria othe, mũndũ ndakehũre gĩthũri, mũndũ ndakehũre gĩthũri, mũndũ angĩhũra gĩthũri nĩ ciana ikĩmarĩria. Number 2, nao mbeũ njĩthĩ onao matikehũre gĩthũri, onao metĩkĩre gũthikanĩrĩria na kĩ na atongoria na aciari ao na andũ arĩa angĩ. Mheshimiwa, ũndũ ũrĩa ndĩratindĩkwo mũno haha nĩ mũingĩ, nĩkĩo ndĩna ĩno ya 2248 maranjĩra atĩrĩrĩ, no kũhotekeke ĩgwe yothe ũndũ ũcokerwo rĩngĩ. Rĩu rĩ mũthenya maybe ĩngĩagũire rĩu tũngĩamĩgirĩrĩirie gũthiĩ thĩinĩ wa nĩahĩtũkire hau hakũgwa ĩrĩ yothe. Koguo hashtag ĩno ya reject finance bill 2024 ndĩrĩ na bata kwa ihinda rĩrĩ. Well, rĩu kĩrĩa kĩrabatarania rĩ, na nĩguo na no gũkĩtarĩria andũ ethĩ rĩ, hihi rĩ, na no moe ũtaro wakwa kana mage kuoya. Thiĩi mũrore clauses icio ũrĩa ihana. Na wega nĩ atĩ ta rĩu harĩ one of the ladies, an elite lady, na ndĩreciria I have every reason to believe nĩ akoretwo arĩ very close na ũhoro ũyũ ũrathiĩ na mbere, na nĩ tũkoretwo ngoretwo ngĩ engage nake, tondũ ona niĩ no ngoretwo ngĩenda ku understand nĩ atĩ andũ ethĩ marauga na marauga ũũ nĩkĩ na marenda atĩa. Na ta rĩu nĩ ndĩronire hwaya ndũmĩra maũndũ marĩa thĩinĩ wa finance bill according to them marona matarĩ kĩ, matarĩ mega. So harĩ na andũ ethĩ already oro aya mathiĩte mbere na mageka analysis yao na magatũma vipengee iria ciothe marenda tũtikahĩtũkie, tondũ angĩ nĩ marambĩrĩria ku understand harĩa level ya bill ĩno ĩkinyĩte. Ndikana ũranyita ũhoro ũcio na njuge ta rĩu ũcio ũrandũmĩire macio nĩ ndĩramũcokeire, ndĩramwĩra this one he marĩa ndĩramwĩrire, ta rĩu harĩ maũndũ merĩ arandũmĩire, onakorwo nĩ arekĩte research njega, no he maũndũ merĩ arandũmĩire ndĩramwĩra harĩ maũndũ maya watũma mothe rĩ, maya merĩ rĩ, maya matirĩ thĩinĩ wa finance bill. Ndikana ũranyita ũhoro ũcio mangĩ ngwĩciria arorete kuma handũ na handũ hangĩ. Rĩu koguo rĩ, mũthenya wa rũciũ nĩ kipengee kwa kipengee. No njuge ũũ, ũhoro wa andũ ethĩ, bwana Kamau wa Kang'ethe, it is not just about finance bill ĩno. Ũhoro wa andũ ethĩ no nginyagia tũrore na njĩra nditaritũ, na njĩra ndikarikĩru, na ngwĩre ũũ, na nĩndĩrathikĩrĩirie ga clip kangĩ the former president augĩte akauga andũ aya ethĩ rĩ nĩ restless, na ũhoro wao ũngĩaga kũrorwo rĩ, na nĩ very sensitive, na ũhoro wao ũngĩaga kũhandwo na kũrorwo na njĩra njega rĩ, it can also be a time bomb. Ndikana ũranyita ũhoro ũcio. Njuge andũ ethĩ aingĩ ao nĩ mararĩkia cukuru makaga wĩra, andũ ethĩ aingĩ ao nĩ marakorwo mena frustrations cia hana harĩa, na aingĩ magakorwo makĩhĩngĩcwo nginyagia na ũhoro wa ndawa cia kũrebia, na aingĩ ao nĩ marauga nĩ manogete nĩ maũndũ macio, nĩ marenda gũkorwo kwĩna structure thĩinĩ wa thirikari, na to thirikari, thĩinĩ wa society na community itũ, nĩgetha gũkorwo kwĩna mũtaratara mũbango mwega wa kũmonia tũma haha tũrĩthiaga ha. Na njuge na njuge andũ matigeciria atĩ no thirikari nene ĩrarorwo, ona county government nĩ ikũmũrĩkwo. Ta rĩu ũguo ũngĩrora county government nyingĩ, ta rĩu kũrĩ county ĩmwe ndĩramenya handũ marauga finance bill ĩgũithio, no on this other side ndũĩ o county nĩ ĩkoragwo na finance bill yao. Reke tũikare raini yaku ya national government. Ndikana ũranyita? Ndanyita, no reke tũikare raini yaku. That is it. No nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, mbeca itirongererwo oro national government, ona thĩinĩ wa county nĩ irongererwo, ona ta cia maĩ ũgakora kambuni ya maĩ ĩrathiĩ gwĩkĩra double. Ndikana ũranyita? Mbeca iria ironganagio kana iria irarĩhagio na hau mbere-inĩ. Koguo rĩ, ndũĩ mbeca kuongererwo nĩ kuongererwo. Ũguo ona kũrĩa county no tũrĩrwo tũka. Ona county nĩ ũkuona youth ĩno yambĩrĩria gũthiĩ ĩkĩroraga finance bill cia county, tondũ nĩ hĩndĩ irahĩtũkio. Ũkoigua mũndũ makĩũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũcinaga mbembe ya harĩ ararĩhio nĩkĩ? Arongererwo kũrĩhaga 500 nĩkĩ? Ndikana ũranyita? Nĩguo ndĩrenda tũikĩrie nĩgetha ũreherwo na korwo nĩ cai kana kahũa. No mbere ĩyo rĩ, ta twĩre tu na kwa ndagĩka ĩmwe, nĩkĩ kĩratũma kuoneke ta gũkũ Mount Kenya andũ arĩa mataceraga na Deputy President Rigathĩ wa Gachagua ta arĩo marauga yes, no arĩa monekaga na Deputy President Rigathĩ wa Gachagua nĩ marauga no. Well, ũngĩrora ta rĩu ndigwĩciria nĩguo tondũ rĩrĩ ta Rigathĩ ũrona atĩa thĩinĩ wa Mount Kenya rĩ, andũ arĩa maraugire no karĩ igana na nĩ andũ no andũ atatũ aya angĩ othe maraugire yes, ndũngĩmona Rigathĩ agĩceragwo na andũ atatũ, tũtakĩmuonaga inyuĩ na mheshimiwa wa Deputy President twagĩtinda nake ira. Hĩ nĩ atĩa we mũndũ ũgwĩtwo Kamau, niĩ Rigathĩ twatinda nake ira mũthenya wa ira. Our deputy president twendete twatinda nake muthenya wa ira. Tondu wa mahoya mararĩ Nyahururu marokĩtwo nĩ president. Toguo tũtigĩcemanagiria maũndũ-inĩ. Niĩ ndikuonaga kaingĩ nake. Niĩ ndũnanyona nginyagia nyumĩte nake nginya tũgathiĩ nake nginyagia Rwanda mweri mũthiru, mweri ũcio ũrathire, ndũnanyona tũthiĩte nake tũgaikara Rwanda nake thikũ 4 na tũgacoka nake gũkũ bũrũri wa Kenya. Ĩ nĩ atĩa Kamau, kaĩ wonaga kũ we? Mũndũ ũgwĩtwo deputy president rĩ, no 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 no, mũndũ ũgwĩtwo deputy president ndarĩ nja ya bũrũri, ndarĩ nja ya bũrũri, na nĩndamwĩrĩte na mũndũ ũgwĩtwo na nĩerĩga gũka mũkũrũ-inĩ itarĩ kuo. Actually o kiumia oro kĩu, kiumia kĩu nĩokire mũkũrũ-inĩ na ndiarĩ kuo na ndwakĩnyonire hau, no ngĩtĩre mũkũrũ-inĩ ona gũkĩrĩ gwakwa na nĩũĩ ndiarĩ kuo. No kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, andũ arĩa maraikĩirie no thĩinĩ wa Mount Kenya no andũ atatũ, na mũndũ ũgwĩtwo mũtongoria wa bũrũri ndaceraga na andũ atatũ, kana deputy president ndaceraga na andũ atatũ, aceraga na andũ aingĩ. Na deputy president nĩ mũrata witũ, na ndigwĩciria atĩ onake we mwene tondũ twakĩrĩ nake thingira nĩ athikĩrĩirie akĩigua aha aha, na akiuga onake akiuga ona nĩ akorwo maũndũ macio nĩ marehera rĩ. Ndaragia ũhoro wa finance bill hĩndĩ ndĩrakiuga twakĩaririe kũrĩa kĩrĩa kũrĩa thingira, no na gũkũ nja ndiĩ ndaigua akĩaria ũhoro wa ndikananyita rĩu rĩ, all of us agreed angĩkorwo maũndũ maya mũingĩ ũrĩ na thĩna namo, ona ithuĩ tũrona mena thĩna nĩ meherio rĩ, are you getting then hakĩrĩ na thĩna ũrĩkũ? Ndikananyita no no ha nĩ tũracoka rĩngĩ, nĩ tũracoka ĩni tũgũcokerio ndagĩka ingĩ ta kĩbaũ. That's good. Koguo na twacoka rĩ, hena nĩ ũkũrekereria ũndũ ũcio kwendaga gũthiĩ kuga, then ta noti ũhoro wa thoko. He thoko ĩyo ndĩrerwo ĩtharĩtio kwanyu, na nĩ wamerĩte nĩ gwakwo, nĩ gwakwo na ĩrĩkio, nĩ wa noti nĩ thoko ĩrĩkũ ĩyo. Ũcoke ũnoti ũhoro wa rĩrĩ, finance bill nĩ ĩgũthondeka mawĩra atĩa? Nĩ ndĩrenda kũmenya tondũ youth ĩrauga nĩ mawĩra mũno gũtarĩ, ũrĩa finance bill ĩgũthondeka wĩra, na ũhoro wa corruption. Ungumania, tondũ Bishop aranjĩrire mbeca cia mũingĩ rĩagwo 30% na corruption, we wĩ wakiri. Na wa mũico nĩ macindano ma Azimio na Kenya Kwanza, hakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ finance bill 2024, kana nĩ maũndũ ma bũrũri. Twambe twĩkĩrie mwĩroreri studio twĩna Mheshimiwa John Kaguchia, mũmbunge wa gũthurwo nĩ andũ a itũra rĩtagwo Mũkũrwe-inĩ kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ, na ndĩraugire ndirĩa ciumaga ũndũ aca. Gũkũ nĩ kwa Inooro TV, na niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, ti ta gũkũ kumagwo. Tũtarĩrie mĩũngũrwa nĩkĩ? Mĩngũrwa simply andũ mamĩtaga seedlings. Yes. Gũkũ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo propagation, gũkũria mbegũ ĩtuĩke kamũmera kanini gagũthiĩ kũhandwo in the main shamba. Good. Rĩu na haha twĩkaga kĩndũ gĩtagwo soilless media propagation. Ũigithia wa mĩgũnda nĩ ũbataraga mĩtaratara mĩrũmu nĩgetha ũkũhe umithio. Mũthenya wa gatatũ mweri 26 6 mwaka ũyũ thaa 1:30 cia rũcinĩ, nyitanĩra na arũgamĩrĩri a Top Care Lands Kenya, Mr Peter Gĩcũkĩ Mũbũri, Mr James Macharia Gĩcane na Mr Amos Karũri Mũbũri makũgaĩre ũũgĩ wĩgiĩ ũkinyanĩria wa kĩroto gĩaku ũigithia-inĩ ũyũ. Ihinda rĩa kĩambĩrĩria kĩerũ. 1 2 3 4. Na ti kĩambĩrĩria kĩerũ atĩ tondũ tũtikoretwo twĩ hamwe nawe. Ageni aitũ Ndamũgeithia mũrĩega. No nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ gĩa gũcenjia maũndũ marĩa we ta rĩu no atuonie movement ya blood circulation. Ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera kahinda-inĩ kau ka mĩaka 9 tũkoretwo hamwe nawe. High blood pressure na higo nĩ itwaranaga mũno. Joint o yothe mwĩrĩ-inĩ waku nĩ important mũno. Maũndũ maya nĩ megiĩ mĩrĩre mĩega, kũnogora mĩrĩ itũ, ona mawĩra maku marĩa we ũkoretwo ũgĩtũhe ma ũrĩa tabarĩra ya Ndũria Ndagĩtarĩ ĩragũteithia. Mwambĩrĩrio nginya gatano tũkoragwo nawe thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 1, tũgacoka tũgagũcokera tabarĩra ĩno nĩgetha we ũgĩe na kĩrĩra gĩkindĩrĩku kĩgemaine na ũgima mwega waku wa mwĩrĩ, ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Good, thank you muno nĩ twacokereria na thĩinĩ wa studio mwĩroreri twĩna mheshimiwa John Kagucia, mũmbunge wa Mũkũrwe-inĩ na no wakiri. Mheshimiwa, rĩkĩrĩria harĩa tũkwaragia ha deputy president gũkorwo akĩnyitwo mbaru na wĩra ũrĩa arakĩruta. Very good. Kĩrĩa ngwenda kuga rĩ, ngwenda kwaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo presidency. Harĩ na our president na harĩ na deputy wake mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Na no nyende kuga marĩ ũguo marĩ erĩ ithuĩ tũrenda marute wĩra marĩ ũndũ ũmwe, tondũ andũ acio twamacagũrire marĩ kĩndũ gĩkĩ kĩmwe, marĩ kĩndũ kĩmwe. Na ũhoro wa ma nĩ atĩ mahana ta mũtumia na mũthuri kana ithe na nyina. Na rĩu we ũngĩigua baba wanyu nĩ mararũa na mamu wanyu rĩ, ũngĩthiĩ mwena ũrĩkũ? Tũtirenda mbara, ithuĩ tũrenda gĩtĩo, tondũ no ngwĩre maũndũ marĩa niĩ ndereire andũ a Mũkũrwe-inĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno. Na tũngĩambĩrĩria thaa ici ũguo ũhoro wa gũtindĩkana na gũkũ na kũrĩa rĩ, maũndũ macio no mage gũkinyanĩra. Na niĩ ta mũjumbe wa Mũkũrwe-inĩ ndĩ committed na passionate kũ make sure atĩ maũndũ marĩa ndereire andũ a Mũkũrwe-inĩ na nĩ moĩ ũguo, niĩ maũndũ macio mothe ngorwo ndĩmandĩkĩte, thiaga ngĩtikaga, na no nyende gũkorwo kwĩna ũiguano, no nyende gũkorwo kwĩna thayũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩgetha tũhote kũruta wĩra tũrĩkie wega na tũrĩkie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo kaũndũ karĩa president auga no nyende gakorwo no kuo deputy areka atĩa arauga, nĩgetha gũkorwo maũndũ macio maratwarana, especially maũndũ marĩa megũteithia andũ aitũ makorwo nĩ maũndũ tũrahota gũ-coordinate na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩgetha tũtikahũrithanie andũ aitũ. Ndĩraririe na my mom muthenya wa iyo hwaini, twaria nake akĩnjĩra na ngĩigua ĩrĩ very profound, na nĩ ndĩraria nginya deputy president ira handũ tũraragia nake, ndamwĩra maitũ aranjĩrire mũndũ ũkwĩhũra ndarĩ mũrĩria, koguo thirikari ĩrehũra ndĩrĩ mũrĩria. Nĩ Gĩkũyũ waugire kau nĩ kega. Niĩ tũraririe nake aranjĩra ũguo thimũ-inĩ, na koguo rĩ hũra ndarĩ mũrĩria, na koguo rĩ no nginyagia twĩcirie rĩngĩ. Ndũngĩũrĩria thirikari ĩno ĩgĩka mahĩtia. Ndikana ũranyita. Nĩkĩ ũrenda kũgarũrania ndeto? Tondũ wauga kũrĩa tuĩka atĩrĩrĩ, we na mũtumia waku Kamau rĩ, na mũtikanarũe rĩ, mũngĩtua kũrũa rĩ, nĩ hinya mũno mũkore mũrĩria. Ndikana ũranyita. Na wĩra wakwa mũndũ ũkwĩhũra ndarĩ mũrĩria. Mũndũ ũkwĩhũra ndarĩ mũrĩria. Very good. Haya, rĩu rĩ ndikwenda gũkĩria hau, njuge atĩrĩrĩ, nĩ waria ũhoro wa finance bill rĩ, ĩrathiĩ gũkirĩti mawĩra atĩa kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũrona maũndũ maya tũraugire atĩrĩrĩ, tondũ harĩ ũndũ ũmwe tũrarĩkanĩire tũrauga kĩndũ gĩothe kĩrauma thĩinĩ wa bũrũri, kĩndũ gĩothe kĩrauma bũrũri wa nanja gĩkĩrĩku gĩgoka bũrũri wa Kenya, no gĩthondekerwo Kenya to make sure nĩ kĩaremwo nĩ kũingĩra bũrũri wa Kenya, gĩtaxwo igũrũ, gĩtaxwo igũrũ. Tondũ gwĩkĩte ũguo ĩ, makambuni marĩa maingĩ mathondekaga indo, matwendagĩria indo na mena nginyagia iganda gũkũ Kenya, maita maingĩ mendaga kwamba mendaga kũrehe indo kuma na nja handũ ha gũthondekera Ona reke tũgwete Kenya. indo imwe ta icio, indo imwe ta icio nĩ ta njuĩrĩ, maguta ma kwĩhaka, nyamũ ici cia kuoha ciana, utarakĩgweta toothpick. We nĩ ũramenya tũhũthagĩra toothpick cia kuma nja ya Toothpick bũrũri. ciumaga nja. Rĩu nĩ kũrakinya handũ tũkauga atĩrĩrĩ, andũ aitũ na mũtũ understand please, andũ a Mũkũrwe-inĩ mũni understand. Nĩ tũrakinya handũ tũkauga atĩrĩrĩ, akorwo tũtingĩhota gũthondeka toothpick gũkũ Kenya rĩ, ona kaba tũkĩhũthĩre kamwatũro ĩkũruta kĩrĩa ndiĩ kana ũranyita. Tondũ how comes twĩna iganda cia gũthondeka toothpick na twĩna njĩra cia gũthondeka toothpick gũkũ, no tũrendwo kũgũra kana kũrehe toothpick cia kuma na nja, na ga toothpick gaka wanengerwo ũthiaga ũgeka ũguo gakenyũ na rĩu tondũ mheshimiwa Kagucia, kambuni icio cigũkũ atĩ ciĩkaga atĩa? Rĩu rĩ, nyingĩ nĩ ũkuona itirenda gũthondekera indo gũkũ, irenda kũruta indo na nja. Ndikana ũranyita kĩndũ kĩrĩku, kĩndũ kĩrĩku. Rĩu tũgakiuga atĩrĩrĩ, na nĩ maratũhũra mũno, nao nĩ maratũhũra mũno acio. Tũkauga atĩrĩrĩ, Indo iria ingĩthondekekera Kenya nĩ ithondekerwo Kenya, tondũ kuga kĩndũ gĩthondekerwo mũrĩmo kĩrĩhwo gĩkĩrĩku nĩ kuga mawĩra marĩa mothe mangĩarutĩrwo kĩndũ kĩu gũkũ Kenya mothe twatwara na nja ya bũrũri. Mũraiya wa Kenya ningĩ akaga wĩra ũcio wa kũruta, koguo rĩ, kana mũndũ wa kawaida wa Kenya akaga wĩra wa kũruta. Koguo rĩ, mbeũ njĩthĩ mu understand, akorwo nĩ ta diaper ici tũrauga nĩ itige kũrehwo kuma na nja, tondũ twĩna capacity ya gũthondeka. And by the way, for your information, capacity ĩrĩa ĩrĩ Kenya ya gũthondeka diaper icio rĩ, na gũthondeka nginyagia sanitary towels, ĩmwe capacity ĩrĩa twĩ nayo ĩrĩ igũrũ makĩria indo iria irarehwo kuma China, ĩrĩ igũrũ makĩria indo Quality icio. nĩ njega. Quality nĩ njega ya gũkũ Kenya, na ĩngĩthiĩ gũthũka hanini ta andũ nĩ megũkiuga mauge tũtirenda quality ĩno rĩ, Kenya KEBS marĩ haha nĩ megwĩka atĩa? Nĩ megũtindĩka andũ acio nĩgetha mathondeke quality. Rĩu koguo rĩ, akorwo nĩ kĩndũ kĩngĩthondekerwo Kenya, tũrauga nĩ gĩthondekerwo Kenya. Akorwo nginyagia nĩ kĩndũ ta nduthi rĩ, tũrauga nĩ tũrĩ na assembling, nĩ tũrĩ na nyamũ cia kũassemble gũkũ Kenya. Watua kũrehe ũkarehaga ĩrĩ part, nduthi ĩyo ĩkarehagwo ĩrĩ part. Warehe part ndũrĩrĩhagio igoti, wamĩrehe ĩrĩ part rĩ, ũgoka ũkamĩassemblĩra industrial area kana Thika kũrĩa mena iganda cia gũthondeka nduthi icio, ũkamĩassemblĩra gũkũ nĩgetha mũndũ wa gũkũ akona wĩra wa gwĩka kĩ? Assembly. Ĩ tondũ andũ arĩa tũrathomithia rĩu niĩ mũkũrũ-inĩ nĩ ndĩrathomithia andũ makĩria ya 505 thĩinĩ wa TVET gwĩka kothi cia moko. Ĩ nje mbeũ ĩno njĩthĩ, tondũ ndĩramĩrora na njĩra ĩyo, andũ acio kaĩ megũcoka ndĩmatware nakũ? Na nĩ maranjũria, rĩu twagĩthoma, nĩ twaheo certificate nĩ NITA, tũgũcoka tũrore kũ? Ngikana ũranyita. Rĩu rĩ, nĩkĩo tũrauga rehei iganda icio gũkũ, tigai gũtũrehera indo ndĩku, na wakorwo nĩ ũkũrehe kĩndũ kĩrĩku tũkongerera kĩ no haya. Na tauga ũguo rĩ, local manufacturers maroka thĩinĩ wa committee ĩrĩa marauga atĩrĩrĩ, gĩtũteithiei handũ hangĩ, kĩndũ kĩroka kĩ raw material kuma na nja ya bũrũri rĩ, ona kĩo eheriai tax. Ũcio wĩra tũkaruta rũciũ. Raw material yothe ĩrauma bũrũri wa nanja tũmĩeherie tax-inĩ, wĩra ũcio tũkaruta rũciũ. Tũracoka tũrauga atĩrĩrĩ, na no wĩra ona no tũkaruta rũciũ, kĩndũ gĩothe kĩrauma na nja gĩa kũrĩma, akorwo nĩ kĩndũ ta matumbĩ, tiga hihi matumbĩ ma gũcarĩkia, tondũ matumbĩ ma gũcarĩkia namo Kenya nĩ maraga. Ũrathiĩ kũbuka tũcui tũgaikara mĩeri 2 ũgĩkona, tondũ gũtirĩ na matumbĩ ma gũcarĩkia, ĩ ma fertilizer ma njamba. No maya ma kũrĩa na maũndũ ta macio ũguo rĩ, macio mothe na waru na itũngũrũ na maũndũ macio mothe, tũrauga gũtirĩ kĩndũ kĩrĩingĩraga boda cia Kenya gĩtekũrĩhio igoti inene, nĩgetha tũtige gũkorwo na indo cirauma na nja igoka Kenya ikarĩhio kĩ? Igoti. Rĩu rĩ, Na hau mũkĩaria na mheshimiwa kanini kega ĩ akĩrĩ Arusha, tondũ nakuo makĩrĩ watho ũrĩa megũgĩthondeka. Harĩ na protocol ya IALA kana East Africa EAC ĩrauga tweherie magoti macio, na ithuĩ ta rĩu ta bũrũri wa Kenya tũrauga tutikweheria magoti macio, ona nĩ kũmongerera tũkũmongerera, nĩgetha waru cia Kenya igĩe mbei, nĩgetha gĩtũngũrũ kĩrĩa kĩrakũrio kĩeni kĩone mbei, nĩgetha marigũ marĩa marauma kũrĩa Gĩthii na makauma Meru na makauma Mũkũrũ-inĩ mone mbei. Rĩu koguo rĩ, maũndũ macio na nĩmo nĩkĩo ndĩrera andũ aitũ mathikĩrĩrie mũthenya wa rũciũ, nĩgetha maigue maũndũ marĩa tũravũtĩra ũndũ kwa ũndũ. Thengi. Tũthiĩ ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũndũ wa mathaa ma andũ. Ũhoro wa corruption naguo njuge atĩrĩrĩ, Kanitha ĩrauga 30% ya mbeca citũ nĩ kũrĩo cirĩagwo, cingĩaga kũrĩo hatirĩ bata wa kuongerera andũ magoti. Hau hena thĩna wa corruption, na no nginya tugĩrĩrie corruption na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No tũrĩ atongoria, o mũndũ harĩa arĩ, mama ndamũthaitha, nginyagia kanitha, onakorwo wĩ mũtungatĩri, onakorwo wĩ mwarimũ wa cukuru, please ndamũthaitha, o mũndũ o mũndũ, reke we walk to the talk, tũthiĩ kana twĩke ũrĩa tũrauga. Mũkũrwe-inĩ nĩ mũĩ wega mbeca cia CDF iria heagwo, njũkaga ngamũnengera thĩinĩ wa cukuru, ngamwĩra rutai wĩra na mwandĩke andũ kuma gĩcagi, nga make sure atĩ gũtirĩ ciringi ona ĩmwe ĩrora, atĩ 800,000 nĩ mũĩ wega irarinovatire nginyagia irathi 6 thĩinĩ wa Mũkũrwe-inĩ. O rĩrĩa mũramenya wega, ũngĩthiĩ kũndũ kũngĩ, irathi 6 irarinovatwo na mirioni 3. Ndikana ũranyita. Akorwo nĩ macukuru-inĩ maitũ na ma principal, mũthikĩrĩrie wega, nĩ tũraugire ndakũrehera mbeca cia CDF thĩinĩ wa cukuru yaku, no nginya tũkarũmĩrĩra ũrĩa ũratũmĩra no iratũmĩrwo, nĩgetha mũciari wa Mũkũrwe-inĩ akarĩhagwo ciringi 980, na tũkauga tũrenda mbeca icio ihũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Akorwo nĩ irio iragũrwo thĩinĩ wa cukuru, nĩ tũrarora ireka atĩa. Na rĩngĩ ũkona he mũndũ ũrenda tũgucanie nake ũhoro-inĩ ũcio. Ndikana ũranyita. Na niĩ njagũrĩtwo kũrora mũndũ wa Mũkũrwe-inĩ na make sure mũndũ wa Mũkũrwe-inĩ ndarahatĩrĩrio, no he mũndũ ũrenda twĩke atĩa, tũgucanie nake ũhoro-inĩ ũcio. Rĩu koguo kĩrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ, mũtongoria harĩa arĩ nĩ a make sure akorwo nĩ ta barabara, nĩ mũrona twatua gũthondeka barabara cia maram, Mwana cithondekagwo igathiĩ igaitwo tũmahiga na hau, igathiĩ igaitwo tũmahiga na hau, igathiĩ igaitwo tũmahiga na hau. Thaa ici ũguo ithuĩ twatua gũita barabara tũmĩitaga mũico na mũico. Mũhĩtũkĩtie watho ũrĩkũ wa kũdeal na corruption? Rĩu rĩ, aici aya nene tũtige tũmĩici tũtũ tũnini. Atĩrĩrĩ Kamau, ũreciria nĩ tũrabatara watho wa kũrũa na corruption thĩinĩ wa Kenya? Ona ndireciria kũrĩ bũrũri thĩinĩ wa thĩ ũkoragwo na watho mũhiũ wa corruption ta gũkũ Kenya. Kĩrĩa kĩagĩte thĩinĩ wa Kenya, kĩrĩa kĩagĩte nĩ push ya kũ make sure atĩ kwĩna goodwill ya andũ gwĩka atĩa. Na nĩ ngwenda kwĩrwo na Gen Z na andũ arĩa angĩ harĩa tũkũbatara kũrora ithuothe oro na niĩ ho nĩ ũhoro ũyũ wa corruption, tondũ no nginyagia tũhũra. Na niĩ I am open, ndĩrenda kwĩra mũndũ wothe thĩinĩ wa mũkũrwe-inĩ ma mama mathabu ma mũkũrwe-inĩ ma CDF, mathabu marĩa niĩ marĩa niĩ nengeretwo, marĩa tũgũkorwo tũkĩruta kana marĩa tũngĩkorwo tũkĩ account, tũkũmaigĩrĩra hau na tũmaigagĩrĩra hau metha-inĩ. Mũndũ oke uge atĩrĩrĩ, haha rĩ hatirekwo kana haha reka atĩa, ndikana wanyita. No nginya tũkorwo twĩ open. Na njoke njuge ũũ, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia mheshimiwa. Haya, ũhoro wĩgiĩ corruption rĩ, ona kaũndũ kangĩ andũ maraugire na ithuĩ andũ a siasa nĩ tũra misbehave mũno, nĩ tũronekana mabeca maingĩ na mĩcibi na thaa cia goro na na mĩikarĩre ĩngĩ we ĩrahana ta ĩrarehe kĩũria thĩinĩ wa kĩ na gũtũtahĩkĩra. I want to be on record. Tũratahĩkĩrwo arĩa watahĩkĩrwo, ndĩrenda gũkorwo on record njuge na niĩ ndĩmerĩte ĩyo nĩ mĩtugo mĩũru na nĩ tũkwenda kũmenya ona ithuĩ na nĩ tũgũtindĩka mũno. Mheshimiwa mere nĩ arataku ũhoro ũcio wa kuga atĩ atĩ ũrekĩra kĩratũ kĩa 800,000 rĩ, kĩa 3 milioni. Ndikana ũranyita? Hapana, hapana. No thĩinĩ wa Kenya ĩno ĩna thĩna ũrĩa ĩnaguo rĩ, ona ithuĩ nĩ tũkũria ciũria makĩria. Ndikana ũranyita? Rĩu so that one we cannot allow. Na nĩ ngwenda mũndũ arore nginyagia mũtũrĩre wa Kagucia one. Ndikana ũranyita? Ona akorwo nginya nĩ mũndũ acagũrwo na andũ macagũragwo makagũra makari na kĩ na kĩ na kĩ. Kagucia gakari o karĩa ndagũrĩte rĩrĩa ndarĩ kũrĩa county assembly. Ndikanyita. Azimio Kenya Kwanza contest nĩyo macindano ma Kenya. Azimio. Aca, maũndũ maya ma finance bill ndikwenda kuga nĩ ma Azimio na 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 kĩrĩa, maũndũ maya nĩ maũndũ ma Kenya. Na Akenya manyitanĩte marĩ othe, na ũngĩrora nĩ ũrona mararia na mũgambo ũmwe makĩaria ũhoro ũyũ wa twathiĩ kũrĩa bunge, tigana na ithuĩ kũrĩa bunge tondũ gũkĩrĩ ciaca ciakuo rĩ, political parties no igĩkorwo na mĩsimamo yayo. Tigana na icio, ĩyo tiyo the real contest. The real contest ti andũ aya 204 versus 115 arĩa maraikirie kura. The real contest nĩ ĩno ĩ gũkũ mũingĩ-inĩ, na ĩyo nĩyo ya bata makĩria. Reke tũrĩkie na mũkũrũ-inĩ mheshimiwa. Nĩ mworia ũhoro wa thoko ya Kĩahũngũ, thengiũ makĩria. Na he mũndũ akondiraiti aranegena atĩ nĩ wamũingatire. Agakoragwo agĩtongoria kĩama kĩa nanjĩrire gĩtagwo atĩ MCCA, kĩama gĩ kũu mũkũrũ-inĩ kĩa maũndũ, na arĩa akorwo anga arĩ mũtongoria wa thoko ĩyo, ũkĩmũingata. Tarĩria anyway na ndagĩka ta igĩrĩ tu ũhoro. Well, I don't know, ndiũĩ ũhoro wa thoko na ũtongoria wa thoko ndingagĩrĩra. Ona thoko ĩno ndĩrakĩra andũ a mũkũrũ-inĩ, wona ndarĩkia kũmĩaka ndĩramĩnengera county tondũ ndiranaga thoko niĩ, na ona kũ allocate ĩka-allocate no county. Koguo niĩ wĩra wakwa no gwaka thoko ĩyo, na nĩ mbeca ndathire ngĩetha milioni makĩria ya 50, na rĩrĩa ndethire mbeca icio kĩndũ mĩeri rĩu 5 mĩthiru, nĩ nderire andũ a mũkũrũ-inĩ thoko ĩyo tũkũmĩaka ĩkorwo ĩthirĩte mweri wa 8. Ũguo nĩguo ndamerire nginyagia andũ arĩa marĩ hau thoko-inĩ. No nĩ njũĩ thoko nĩ ĩrũgamĩte rĩu kĩndũ mweri ũmwe na thikũ, na no nyende kũmũhe assurance andũ aitũ a mũkũrũ-inĩ. Wa mbere mũmenyage mbeca cia thirikari rĩmwe no igĩkorwo na thĩna wa flow ũrĩa iroka, no nyende kũmũhe assurance na andũ a mũkũrũ-inĩ nĩ ndĩmwĩraga ndiugaga ũndũ itegwĩka. That one you know. Na niĩ ndauga ũndũ, you can take it to the bank. Thoko ya mũkũrũ-inĩ nĩ ĩgũthira, ĩgĩũka mũtiamenyire, mwokire kũigua mũkĩrwo mwehehere yakwo, tondũ ndarehire mbeca ona itahũrĩte hũndi ona itamwĩrĩte, na mũgĩkena. Nĩ tũkũrĩkia thoko ĩyo mũthenya wa ira. Mũndũ ũrĩa ũrahũrĩire thimũ mũthenya wa ira 6:48 am kĩroko ngĩthiĩ gũkĩra, thimũ ĩrĩa ndĩrambire gũkora ya mbere nĩ ya PS Ihinga, PS wa housing, tondũ last week ndĩmwandĩkĩire marũa, ngamwetha wabici, ngamwetha kũrĩa kũngĩ guothe, na mũthenya ira kĩroko arahũrĩra aranjĩra, Kagucia nĩ ũranjethaga last week ndũnanyita, na ũhoro wa thoko yaku hana ũũ no no nĩ ndĩranlokire haha, nĩ ndĩranlokire haha. No nyende kwĩra andũ a mũkũrũ-inĩ pia tũkĩaria ũhoro wa ma, ona inyuĩ nĩ mũrona wĩra ũcio nĩ wathire narua mũno mũno rĩrĩa twawambĩrĩirie, na kĩrĩa gwathire nĩ atĩ contract ũcio ti mũrĩhe, na contract ũcio nĩ arutire wĩra mũingĩ mũno tũkĩambĩrĩria nginyagia akĩhũmia agĩthira mbeca iria akĩrĩ nacio. Na wĩra ũcio wa thoko ĩyo ona thoko iria ingĩ ndĩhe, thoko ĩno itũ ĩrĩ o mbere, nyingĩ itirĩ irakinya harĩa ĩyo itũ ĩkinyĩte, nyingĩ no gũka iroka, no nĩ tũkũrĩkia thoko ĩyo within 2 3 4 months, nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkia thoko ĩyo. Njoke njuge andũ aitũ a mũkũrũ-inĩ, taiguo mwaigua ngiuga ũhoro wa mbeũ njĩthĩ, Nĩ ũhoro ũngiaga hakiri mũno niĩ. Na rĩrĩa ndarĩ county ona governor na MCAs arĩa ndarĩ nao no mauge, nĩ ndaugaga andũ aya marĩkagia form 4 rĩ mathiaga kũ? Tondũ bursary ciothe nĩ twagĩtwara high school na twatwara university. Yaya marĩkagia form 4 rĩ macokaga magathiĩ kũ? Ngiuga time bomb. Na nikio ndaugaga nginya ndĩ kũrĩa county nĩ tũtige gũtinda tũgĩtwara mbeca bursary ya county o kũrĩa CDF ĩratwara yayo. Nĩ tũrore andũ aya marauma form 4 rĩ, tũrore ũrĩa tũngĩhota kũmateithĩrĩria magĩe na skills mangĩhota kwĩyandĩka na mangĩhota kwandĩkwo. Na nĩkĩo ndathire ngĩaria na andũ a KCB Foundation, tũgĩka shilingi kwa shilingi, tũkĩambĩrĩria gũthomithia na gũtrain andũ ethĩ. Na tũtrainĩte 505. Ndikana ũranyita? Na nĩ tũkũmekĩra graduation ihinda rĩtarĩ kũraihu. Na njuge andũ acio twamatrain rĩ, county nĩ ĩragĩcokire ĩrakĩoya program ĩyo haithuru, no gwetha program ĩngĩ ya kũrora mbeũ ĩyo njĩthĩ. Njoke njuge ũũ. Mathaa mathira mheshimiwa. Reke ndĩkie biũ njuge atĩrĩrĩ. Macukuru maitũ nĩ ndĩrerire andũ a Mũkũrwe-inĩ by December 2025 gũtirĩ cukuru wa Mũkũrwe-inĩ wa primary ũtagakorwo hana ta academy. Ngakorwo ndĩmathondekete mothe makagĩa tairo, tũkahũra rangi na tũgeka maũndũ macio mothe December 2025. Na thitima nacio nĩ mũramenya ndĩraugire ndĩna target ya andũ 10,000 already nĩ ndĩraronchire 3,280 na andũ aingĩ nĩ moĩ already nĩ irekĩrwo kũrĩa macinani. Harĩ na niĩ thiĩte ngoya transformer iria irabatarĩkana Mũkũrwe-inĩ. Tũrĩ transformer 104 thĩinĩ wa Mũkũrwe-inĩ yothe. Ngona tũrabatara kuongerera transformer ingĩ 55. Already nĩ njĩkĩrĩte transformer 21 thĩinĩ wa Mũkũrwe-inĩ. Na icio ingĩ nĩ ndĩcietheire mbeca nĩgetha tũthinge marima mothe thĩinĩ wa Mũkũrwe-inĩ. Koguo nĩ ngũmũrutĩra wĩra andũ a Mũkũrwe-inĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na mabarabara namo nĩ tũkũrĩkia. Andũ a Kaheti barabara yanyu nĩ ndĩmĩririkanaga mũno na ndikomaga no njende kũmwĩra ũguo na maũndũ maya marĩ haha. Thengio mũno mheshimiwa. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyũmũ anjĩra mheshimiwa nĩ ageretie kũrĩa Mũkũrwe-inĩ, ngwĩre thengio. Na mũndũ ũgwĩtwo Kĩmathi anjĩra nĩ aigua ũrĩa watarĩria na nĩ aigua nĩ egũkũnyitĩrĩra igana kwa igana kumana na ũrĩa watarĩria maũndũ macio ma watho wa kĩgĩna. Thengio mũno mheshimiwa John Kaguchia kuma kũrĩa Mũkũrwe-inĩ. Wĩ mũvirĩnja? Wĩ mũvirĩnja umĩte gĩcagi? Wĩ mũgĩcagi? Atĩrĩrĩ, wĩ mũvirĩnja? Atĩrĩrĩ, ndĩ mũkenya na nyumĩte Mũkũrwe-inĩ. Ndigana ũranyita ũhoro ũcio. Maũndũ macio nĩ tũraririe na andũ a Mũkũrwe-inĩ, tũrarĩkanĩra ũndũ ũmwe. Ithuĩ tũramba kũrora ũhoro wa development. Twambe tũrore ũrĩa tũkwamba kũruta wĩra, kũruta wĩra, kũruta wĩra, kũruta wĩra, tondũ kĩu nĩkĩo ndacagũrirwo nĩ andũ a Mũkũrwe-inĩ. Na ingĩkaga gũkorwo ndutĩte wĩra, gũtikamakania ngakorwo ndĩ mwena wao kana ngakorwo ndĩ mwena wao. Na reke ngwĩre Kamau 2027 na tũrĩ o haha nĩ mũkona, gũtigakorwo kũrĩ atĩ gũgakorwo kũrĩ ũhoro wa wĩra. Kagucia nĩ waheirwo wĩra, warutire wĩra ũrĩkũ? Asante, thank you. Thank you wakiri. Thank you mũno. Gĩa kũu.